Yes. Right. Right? Ara- right. Line ni clear. Bila Q. Line ni ya Q. Ama ni ya C. Line. Line ni ya Q. Eh. Line ni ya Q. Bethe rusho ni rwathioma. Ngeka atia. Niki. Nikiro uguo. Line You don't know how to speak in tongues? Halalala. Nabeo producer Donata yanyiha muno i. Yuko mnenehia. Tuko tuned, nimejiona huku. Tuko hapa ndani. Picha ni safi sana hiyo naiona. Ndani ya Simon K. Jina kubwa. Nitole ligia na D. Tukiwa na Rusho Mwangi. Karibuni sana. Yes. Ndoka ihenya taki. Hey. No anyonia. Niwe he mundu turari tuthie live na kiara nderio haha. Ndigo kienda kwanirira muno. Mwanirire. Tori ndo kinya. Kwanirira yathura mwaniriri. Yes, Eunice Njuguna, Jesna Film Production, Tricia 014, The Trumpet Sound TV, Shelmith Mwash, Rosemary Washuka, Mudhoni Kamau, Miriam Koshehe Original, Wairimo Hebrew Woman, Jane Kibe, twakaga kahiga o kahiga andu be baritwa ai. Karibuni sana muthenya wa umuthi twi haha twina Rohio na Shoro na leo ni kumoto. Umuthi ndona ndakuirwo nginya ino inaitwa Kurani kwina nginya Kurani umuthi we Rusho nironeka i ino ri muthi turathoma nginya Korani ni Korani kana ni Kurani Oria rito i ajigua atiriri athomia Korani magwa ati ndungigirira thimu niki tene uru tene mehia ndugitie kuigirira tutigeke ati tutikone gutiga githuke ngimiga kirara kiria kirara mitwe-ini yo riri kirara ndimigirire kiria ndimigirire ufa Wairimo Hebrew, thank you. Faith Andrews, Ekim, Mary Wajiro, Peter Kibe, twakaga o kahiga, Kabobs, niguo arauga. Sarah Abraham, Elizabeth Wanjiro, Maria Victor, Tricia 014, thank you. Eunice Njogona, Simon Gitonga. Terusho nyita wega Simon. Simon Gitonga. Alice Washira, Eunice Munyua, Anastasia Wangoi, The Trumpet Sound TV. Ni ukunyita muro wa baba, tuko pamoja Simon. Naona andu nimamenyete uria ugaga nyita wega. Nyita wega Simon. Tigocoka kuga ugu. Riu ri ino ni yake woka nayo. Ito andu ni kesi ungiuria kiuria gikorwo kirahutia muno. Na niki ino irahumburio handu ihumburio ta Biblia. Tonda ndamihumburio ni Biblia yuranitwo na Biblia yabatie gukorwo ikihumburio uguo. Humburio kuma na thutha. Tondu rũthiomi rwa Ngai nĩ rwa gũcokia ti rwa gũte. Ũmũthĩ ũyũ tuthomaga gũte, tutithomaga gũcokia. Rĩagĩrĩirwo kũhingũrwo ũbatie kwandĩka. Nginya kwandĩka tũbatie ũũ. Twambĩrĩrie na gũkũ. Nĩ amandĩkaga ũguo. Rĩu Korani nĩguo yandĩkĩtwo na Hebrania. Atĩrĩrĩ, by the way, ĩno no ũrahingũria na guoko kuorĩo. Ũrĩa ĩno na ithuĩ tũhingũraga Bible. Ĩno haha Bible ndũrore. Korona tarĩ itherũ. Niki kiuru kana hatirĩ kĩndũ kĩuru nĩ ta ũrĩa tũgũthikũ nĩ Mũroma ndarĩ itherũ gũthiaga ũguo. By the way, he handũ Bible itwaranaga na Korani nĩ gũkorwo ũkĩnjokeria ciũria icio ciothe. Gũkũ ndĩrona kwĩna mabuku maretwo Anamil, Al-Yabiu, Al-Kaifa. Ona tarĩu tũngĩthoma Sura Tunisa, Sura Ng'ombe, kana hena nginya Sura Mama. Nginya Sura Ng'ombe? Na Sura Mama, Sura Ng'ombe ĩkaba mĩtaga Al-Baqara, na Sura Tunisa nĩyo
Sura mama nĩ arĩtie horo wa ngina ũrĩa Jason wa kĩ ũguo nĩ arangĩtie maũndũ nĩ arĩtie maũndũ na ngina sura tu ndithomere tu andũ haha nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa kwanjia batiga ciria tũtigũthoma nĩ ũndũ kĩanjia nĩ kĩrĩa aya ino ndonera ibuku rĩa kerĩ rĩu niĩ nĩ ngũmenya rĩa mbere na nĩ yandĩke Juzu nĩ yandĩke Sayakulu ati yandĩkĩtwo Juzu 3 yandĩke kĩ Juzu 3 ĩno nĩ inya rĩu coka na gũkũ mũndũ aroha igũrũ Anisa tondũ marĩtwa rĩu no maremwo nĩ Anisa nĩyo sura mama ĩno Al-Bakara nĩ cigana 2 kama 65 Al-Bakara 65 angao nĩ ũkũndigĩra na niĩ ndĩmĩthoma 65 kwambĩrĩria cigana nĩ civa 65 hatakĩrĩ rĩngĩ ĩtiwe ĩno kana nĩ ti va 65 ũrarie gũcaria gũkũ 60 nĩ cigana gũkũ nĩ cigana ĩno nĩ 60 arora haha niĩ kana nĩ haha 265 harĩa yambĩrĩirie 65 va 65 kile yandike gũkũ nĩ wanyita nĩ Bible ĩrĩ itikĩrĩa rĩu gũcoka na gũkũ wona rĩu na gũkũ rĩu nĩ kuo gũcoka thutha ndĩranyita ũguo nĩ gũcoka thu nĩguo gũcoka thutha nona ũguo nĩ ĩno sura takũra vaske 65 ũkoragwo haha nĩ ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ Gĩthwaĩri thome na Gĩthwaĩri kana na kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩgabira kĩrĩkũ Kĩarabu thome na Kĩarabu kana Gĩthwaĩri sawa ningethoma na Kĩarabu no ni sawa na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhali manyani tena andũ arĩa maunire thabatũ nĩguo mũthenya wa kũhurũka Jumamothi merwo matuĩke manũgũ haya nĩ Korani tukawaambie kuweni manyani wadhalilifu tuĩkai manũgũ ma biũ rĩu rĩ andũ arĩa maunire thabatũ merwo matuĩke kĩ manũgũ ĩyo nĩ Korani na ũmenye mũhũthĩri wa Korani ndaratua thabatũ by the way ũcio no wa Friday yao ti thabatũ yao thabatũ nĩ kuga mũthenya wa kũhurũka ti mũthenya wa gũthiĩ mahoya he mũndũ ndĩronire ugati ũguo wagĩrĩirwo gũkorwo na thabatũ na mũthenya wa gũthiĩ mahoya ti ũguo no hoye anytime he mũndũ ndĩronire auga thabatũ no mũthenya ũrĩa ũngĩtua we nĩ waku wa thabatũ to nginya atĩ uge nĩ Saturday kana Sunday tondũ thabatũ nĩ yaũ thabatũ ũkoya yaũ ya Ngai na rĩu angĩkorwo nĩ ya Ngai ũgwĩcagũrĩra atĩa hau nĩ haritũ ndathanĩria kana akĩrĩ wa kĩrĩa atĩ ndarathimire mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ arathimire tu wa mũgwanja nake wamũra ũgũtuĩke wa kũhurũkwo kũndũ ũngiuga nĩ ĩnĩ kũringana na Ngai no rĩu angĩkorwo we nĩwe Ngai we mwenyewe nĩ naigua no wĩkĩcagũrĩre rĩu wacagũra nĩ ũkũhũra rathima wamũra nĩ ũkũhũra rathima kana tũgwĩka atĩ tondũ Ngai nda wamũmire waku ndora rĩu hatingĩingĩrana haya na afu thabatũ ikorwo ya Ngai sasa Gĩtonga niko ndani sana niko hoya heirwo mũndũ niko ndani sana Salimia Rusho Alice ndagĩthĩka ndĩ thayũ Wachira thayũ Eunice Munyua tuned getting comfy ucio rĩrauga nĩ aratuĩka comfortable Anastasia Wangoi tuned from Saudi Arabia the trumpet sound nĩ atũrũmagĩrĩra mũno trumpet sound nĩ ũkinyire mũrũ wa baba tuko pamoja Saimo thayũ Emma Wema long waited Sara Githinji hi Saimo Rusho kabisa twakaga kahiga waiting for the book of the Kũguũrĩrio yes Eunice Njuguna asa we reke tunyite wega mutigatige kuga okay Emma Wema thayũ Elizabeth Thegio Mwangi Thomas Monica Mwangi Miriam Koshehe original Rosemary Washuka watu wa like video kabisa na washare na wasubscribe kabisa Samsoni Muraguri Lilian Mwangi Wambui K RWK Emma Wema Caroline JWA nĩ nyingĩ mũno tũgũthiĩ ũguo tũgĩthomaga ciothe na ngatĩĩka mũno nĩkũnjĩtĩkĩria tu Mr. Rusho sound iko chini kweli mũndũ rauga sound iko chini ndigwĩte inegene ore yothe rĩa sound iko chini ama ni sisi tunaongea pole pole nĩtũgũthiĩ ũguo twarakara twanĩrĩre kana rĩa nĩwe tanjĩra hii sound ihana atĩa
Sound iko aje? Hivi turaria kahora kana Sara Githinji Siaro. Do you know Siaro? Rea waka Waithera. no Sound sound please. iko chini. Sound please. Rea? Ni ndona complain igire cia sound. Iko aje? Yangu ndiko chini. How? Ngugika atia riu How? ma. Iriu. How? Iko aje saizi? Iko chonjo. Iko chonjo. Ni ndona andu makiuga volume. Iko aje? Iko chonjo sasa. Kuna watu shari media me confirm. Iko chonjo. Okay. Iko sawa wote. Shari mithire ndamenya no. Shari mithire ndakumenya we. Kabisa reke nyambe ndihe thirĩ wa Golden Dreams Land and Properties Limited. Ndĩna broti ndiramwenderia kuma kũrĩa Masinga. Mũgũnda ũyũ tũrawĩta Joy Gardens na nĩ kunĩkĩrĩria rĩu tũraunĩkĩrĩria nĩ gũthira ũrathira rĩu. Broti cia 50 by 100 iria ndĩrakwenderia ciringi 230. Broti cia 50 by 100 na actually okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ site, okorwo nĩ ũkwenda kuona mũgũnda ũyũ kana gũthiĩ kuona broti ici, wĩ karibu sana, hũra namba ĩno ĩ haha ya thimũ ya 0727 004455. Nĩ ũkwamba kũmithiũkũra hau na namba icio citũ kindly. Wahũra namba icio nĩ ũgũtwarwo site. Mũgũnda nĩguo ũcio nĩ ũrawona, mũgũnda wĩ flat wega, mũgũnda wĩigananĩirie wega. Kũndũ kũu nĩ ũrakĩona bara cia kũrĩa ciĩ njega, na ndakwĩrire mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ barabara. Kũndũ gũkũ no ũrĩme, kũndũ gũkũ no ũrĩithie, kũndũ gũkũ no wake. Thitima nĩ wona ũrĩa kwĩna thitima. Nĩ wona kwĩna mathukuru Masinga Boys nĩ weo hau, kwĩna mathibitarĩ, thitima yani gũkũ nĩ kwa wingi, maji ni kwa wingi. Hapa ni Masinga. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ ona hanini. Nĩ wona okorwo nĩ kũrĩma, tarĩu ũrĩa nĩ mũndũ ũhandĩte makĩria hau maembe na mbembe. Yani nĩ kũndũ kwega mũno. Tĩri nĩ wona ũrĩa twĩtaga red soil. Tarora mũgũnda gũthakara. Mũgũnda ũcio ũgathiũrũrũkĩrio nĩ bara. Kwĩna ma neighbors, nĩ wona ũrĩa ũtemeirwo bara wega kũu thĩiniĩ. Ma neighbors, ndakwĩra mũgũnda ũcio ũthiũrũrũkĩirio nĩ ma neighbors. Nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno. Na nĩ ũrakĩona andũ nĩ marathiĩ site na magakena mũno nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ. Na nĩguo ndĩrakwenderia bei njega, bei ya gũtemanga. Ĩno tũgire nĩ ya gũtemanga. Ciringi 230 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash. Tondũ nĩ tũgũkũhe na cash, wenda kũgũra cash 230 hamwe na title. Na ũngĩkenda kũrĩha na mĩeri 3 ũkũrĩha 250. Wambe wĩigĩrĩre deposit ya 100, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũngĩenda kũrĩha na mĩeri 3 balance ũkũrĩha na mĩeri 3 icio 250. Ũngĩenda kũrĩha na mĩeri 3 ũkũigĩrĩra ciringi 100 balance ũrĩhe na mĩeri 3 no rũcigo ga 280. Mwĩ karibu mũno. Hũra namba ĩno ya thimũ 0727 004455. Iyo nĩ namba ya director, mwaranĩrie nake we mwenyewe, ũmwĩre ũrĩa ũkwenda, ũmwĩre ũrĩa ũhana, wĩigĩre na kamũgũnda ke handũ hega, kamũgũnda gathaka, handũ ũtakerira, handũ ũkũgũra na wake, na ndakwĩra wone maica maku macenjia. Yes, rĩu reke tũcoke mwena ũyũ witũ. Rĩu twĩna Mr. Rusho na message ĩno no cirathiĩ gũka. Giman Kenya, Ann Gathoni, Emma Wema, Elizabeth Wanjiru. Mũndũ gwĩtwo Mase Kamau, Phyllis Wanjeri, Thayo Rusho Mwangi, kana mũthamaki ũretwo Simple, atĩ kwĩna mũthamaki ũretwo Simple Boy. Haiya, ũcio nake nĩ ũrĩkũ? Kamwana kangĩ karaumĩrire kamũgĩthi. Karetwo Simple Boy nĩ kamũthamaki? Ti ũrĩa andũ makiumagĩra makanjia mũndũ akaheana ũhoro ũyũ tũheanaga akauga aikaranga akauga nĩwe. Haiya, ndĩmwĩte haha mũke nake. Kwĩrwo atĩa mũthuri rĩu? Ndirĩ na ũru. Na ndakija nĩguo ndauga na kabakiria. Weithe ndahũthĩra means rĩu ya ndaona ingĩahũthĩra means ya kawaida ndaona nĩ ngwĩka atĩ. Nĩ ũngĩenda mbaũ. Okay. Ndĩrona. Na rĩu nĩ ngatho mũno. Reke rĩu ũrauga tũrarĩrie ũhoro wake. Ona nĩ rĩu ũkũnjĩra. Tondũ ũhoro ũrĩa niĩ ngwandĩkĩte hau no ũgũkoretwo wanjĩra tũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio. Na ũrĩa mothamaki marĩa mekuo magũkorwo atĩ Rusho sauti yako. Nĩkĩ thauti? Sound iko poa. Negũka matikamake. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio. Nĩguo.
ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩrĩo rĩraria ũhoro wa kũringana na ũrĩa twekĩra taitũ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo. So rĩu nĩ ngwenda nĩ ũgeithirie andũ? Ndĩmageithĩtie. Okay. Kana njokere? Nĩ Cokera. ngũithĩtie ũmwe ũmwe. Thayũ ngathiĩ ũguo. Mwĩ thayũ, niĩ ndĩ thayũ na karibu sana gũkũ gwa Saimo K official nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ live tigo Live. premier. Twĩ live by the way nĩkĩo mũrona tũgĩthoma Share video ĩyo ĩkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta. Saimo reke ngwĩre ũrutani wothe ũrĩa ũhunjagio ĩndo ndiona wandĩka ibuku rĩa kũguũrĩrio haha. Nĩguo. Ũrutani wothe ũhunjagio ndũrĩ wamenya, gũtirĩ kwamenyeka wega gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Okay. Gũtirĩ kwamenyeka. Andũ meciragia rĩũkĩte ũguo tarĩ itherũ, yani ũguo ta marĩa mangĩ. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ very serious. Okay. Mũno. Very serious. Na nĩ very serious gũkĩra mabuku marĩa mangĩ. Ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rĩu kando na injiri. Injiri ya Jesu na watho. Tondũ watho nona Ngai nĩwe wĩrehete. Nĩguo ũcio nĩ ũhoro ũrĩa very serious number 1. Watho. Ĩni. Ngai agĩũkĩte atakĩrĩ gũtũmana. Agoka akeheanĩra. Okay. Ũndũ ũcio ndũngĩũhũthia. Tũgacoka tũgakorwo twĩna injiri ya Jesu. Jesu we mwenye agoka akaheana ũhoro ũcio. Nĩguo. Na ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩgakorwo rĩna ũritũ tondũ rĩũkĩte kũhonokia maũndũ macio mothe. Nĩ kandi ya mũico. Na nĩ ngwenda andũ arĩa tuge mendaga kũheana ũhoro, andũ arĩa macapũtaga ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra Ngai na ciĩko, onokorwo wĩ mũhunjia kana wĩũ, ũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wega na njĩra njega ũmũthĩ. Ĩno nĩyo kandi ya mũico ĩrĩa twaigĩirwo nĩ Ngai. Ĩno ndũngiuma, ĩno ndũngĩrũga. Kandi ĩno ndũngĩrũga, ĩno kandi ya kũguũrĩrio ndũngĩrũga. Na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na ndereti haha ndagweta kũguũrĩrio kĩhana ta kũngĩthũka. He mũtumia wanjĩrire mararĩ hakuhĩ kũnyitwo nĩ kĩrĩa, ngoro cirarĩ hakuhĩ kũrũgama. Nĩkĩ? Ĩrĩ inegene rĩrĩa rĩarĩ gũkũ. Kũguũrĩrio na nĩkĩo ĩtahunjagio mũno na yahunjagio me matũhũhũ. Me matũhũhũ nĩ njuge ũguo rĩngĩ, makorwo me matũhũhũ. Tondũ kũguũrĩrio wa mbere nĩ ibuku rĩa mũico nginya thĩinĩ wa Bibilia. Tamba wĩũrie atĩrĩ Saimo, Jesu nĩoka gũkũ thĩ kana watho nĩ waheanwo, Jesu nĩoka aria maũndũ, no Jesu gũthiĩ igũrũ gũcoka bomu ĩrĩa yake original kũguũrĩrio yatũmwo hi na hi. Acoka bomu ĩrĩa yake original. Jesu acoka igũrũ kũguũrĩrio yatũmwo ta thima mwaki. Tondũ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Ta thĩ atĩrĩrĩ, kaĩ ũhoro tauma mũiganu Jesu agĩthiĩ. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, tokorwo nĩ maũndũ mangĩũka between rĩu hau Jesu athiĩ na kũguũrĩrio tokorwo he maũndũ mangĩũka matarĩ mega. Exactly, ĩyo nĩyo anja. No andũ matiũĩ ũguo. Nona ũrĩa ndĩ mũgĩ. Thikũ ici ndĩrathiĩ na ũguũrio brother. Rĩu reke ngwĩre nĩgũcoka kũrutana ũhoro ũyũ rĩu. Nyita wega. Tondũ Jesu nĩ atiga andũ mahunjĩrie ũhoro na uga thiĩ thĩ yothe mũkarute andũ aya no ĩtigwo atiga uga. Kũguũrĩrio nĩ Revelation. He mũndũ ndĩrona akĩũria which book is kũguũrĩrio. Revelation. Kũguũrĩrio is Revelation, ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa Bibilia. Nĩguo. Ibuku rĩrĩ ũguo ta thoma harĩa mbere. Harĩa mbere. Kũguũrĩrio. Ĩyo na no ũthome ona ĩno okorwo nĩ ira tondũ nĩ wonaga nĩ wendaga kũnenehia maandĩko ũrĩa ũkuona. Tondũ rĩu ĩrĩa nona nĩngĩ nĩ harĩa ndũngĩzumu. Kũguũrĩrio verse 1 kana. Ta thome ĩmwe. Ũyũ nĩguo ũguũrio wa Jesu Kristo. No. Ũguũrio wa Jesu Kristo wa mũndũ ũrĩa aheirwo wa maũndũ marĩa wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Koguo ũguũrio ũcio umĩte kwĩ kwĩ Ngai. Ũkĩnengeranĩrio kwĩ kwĩ Jesu Kristo. Ũkĩnengerwo kwĩ kwĩ Johana. Kwĩ mũndũ. Kwĩ mũraika. Ũgĩcoka ũkĩnengerwo Johana. Ibuku rĩrĩ nĩ very serious tondũ Johana akĩnengerwo ndarĩ maitho.
nĩ yarutĩtwo maitho yarĩ island-inĩ ĩtiguo itetwo koguo kiugu ati ngiona ti kuona na maitho niki giatuma ati tondu muthuri uyu ungithoma history yake tondu kuguririo iratwanjia Patimo haha hena rugano rungi runene muno kuma uthi kwandika tondu riu wi kuguririo irandikwo kuma kinya githama-ini gia Patimo niho arandikira ikona nyita hau niho arandikira kuguririo no mbere yo hena rugano ruingi muno rwate ni ikitio maguta-ini akaga kuhia ni ikitio maguta-ini ta indathi nima akiaga kuhia aga kuhia makimuruta riu maitho na by the way hau tutiragwo muno ta uria twiragwo Daniel ni ikiri irima-ini ria miruthi no na taru ihoro irima ria miruthi akiri ibuku ritagwo Bell and Dragon na kindu ritaragiria uhoro ucio wega yariti ho thiini wa Biblia riu kuguririo yandikitwo kuma githama-ini gia Patimo ni ho ndenda twanjie na tirenda twanjie na hau uguo na hau ari ndigona nyita niki ibuku riri riandikwo ungeringira thiini ni rio rigukuhe uhoro riandikwo niki ni tondu thiini wa uhoro ria wahanikire thutha wa Jesu guthie iguru ni riendire gwithamba moko ithuĩ tutire ho clarify ithuĩ ti ithuĩ haha niho aregi watho matingĩrisha koguo ndenda andu othe masapotaga gwathikira Ngai na njira ciiko gwathikira maathani ma Ngai manyite wega uhoro wigie ibuku ria kuguririo tondu riri nirio bado kandi ya muico ria twahirwo ni Ngai ati tungitua kwaria no turue na njira nyingi no kandi ya kuhota kuhonokia andu kuma moko-ini ma ngui ici kandi ya muico kana kandi iria main biu ni ibuku ria kuguririo tukirora riri uria tugaga ati ni kwandike tugitua kuguria maandiko nigetha mundu ahote kwihonokia kuma kwi mutego wa andu aya kana mutego wa thenge ici ni ibuku ria kuguririo riu uyu ndu tungithoma ngina mundu eyonere nima nyita wega nyita wega Simon nyita tukiheana uhoro uyu turaheana uhoro uyu kwina thibitari turaheana uhoro uyu kwina kanitha nyingi turaheana uhoro uyu kwina dini makiria memwe ciothe iretanio na Ngai turaheana uhoro uyu kuhurunjukite koguo mundu ndagecirie ni ithuĩ tuoka kuhurunja ithuĩ tuoka gwika already ni guthuku ni ma unyite wega koguo riri mundu no uge ati agituhura no nguriro mundu akorwo akihariria agituhura akorwo aratetera uhoro uyu githie na mbere uhoro wi mathina maria mekuo makorwo magithie na mbere no hindi tugukorwo tugiteta tucokerere Ngai ithuĩ turenda magithina ma makorwo magikinya muico wanyita no riu he mundu andu aria mangiukira marahukia makauga ati mundu ucio no turue nake mundu ucio no tubicane nake ni agutetera tuthie na mbere na maundu maria mekuo niguo na ngamaka tondu ni na ngucokera haha ni hindi ria nguona tondu ni ndoka kuheana uhoro ndakorire Old Testament ni huragwo ni akristiano ikero ni yathirire niguo riria nguthie ku discuss thiini wa discussion nditu ndihuthagira Old Testament niguo no niki gigutuma ati nie ngauga ati he maandiko mana macenjie handu mundu akihuthira ugi o to ria ngikaga agitie kuhuthira maandiko mau ndiroiga ambe ani prove na maria ndiretikira guciri mundu wikaga uguo wona riu wamwira ati o maria urauga ni macenjie nona ndamwira ati giki ni king'ang'i ahuthagira king'ang'i biu ukona mundu tondu mundu ucio ndari na undu ungi hatire kindu kingi angihuthira ndari na point ingi taru for example just ni gukuotitie ati niguo ndakiuga taru tuge ni kuri ibuku ritagwo Simon uge ibuku ria ritagwo Simon ri tiriega njuke kuhuthira o ibuku riu gu correct mundu ucio nona no ndoe kiria na riu atiriri taru wi ni ngikora hena andu aingi muno na andu ni maranjirire na makanjirira andu maranjira ati ndwire Simon ta he muthuri urandumire Biblia America nauga ni eguthio nayo ni umwe wa andu aria anjirire ngwira ni umwe wa andu aria magurite Biblia ni ndu aguthikiriria uhoro uyu tene ndarathikagiriria
Umenye atiriri Biblia ĩno nĩ ngorete bado hena andũ maramĩhũra rĩu ngoka gũthondeka nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ thĩna ngadiri na thĩna ũcio nĩgetha andũ matige tondũ atiriri hĩndĩ ĩrĩa ũgũte mũndũ egũte Biblia nĩ njiguaga kĩeha nyita wega Simon njiguaga kĩeha nĩkĩ Biblia ĩno akĩrĩ ũrauga ndũkaiye rĩu ũramĩte hau hakuga ndũkaiye hau ũrahona atĩa hau urenda bado ti hega hau ndũkana he kĩndũ tũgũte kĩega nĩma Biblia ĩno he maũndũ mũgwanja Gĩkũyũ moigaga na mataragĩria atĩ marĩa Ngai athũire maũndũ macio rĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thimo marĩa Ngai athũire mũgwanja Gĩkũyũ gĩtaragĩria atĩ maũndũ mũgwanja marĩa Ngai athũire ũguo wa mbere nĩ ũrĩkũ tigana namo he harũ ndĩrerirwo maũndũ macio ndenda gũ confirm kana nĩmo ndi ũguo abotige maũndũ atĩ marĩa rĩu ũrĩa akiuga Sulaimani agĩtarana maũndũ macio ũguo magwetagwo nĩ Gĩkũyũ nĩguo Sulaimani atarĩirie thĩinĩ wa thimo ndienda tũthiĩ hau tondũ ndenda tũthome ũhoro wa ibuku rĩa kũgurĩrio rĩu rĩ twote Biblia ng'ima ũguo rĩu hau tũtiahate Biblia no yugĩte ũhoro wĩgiĩ ũthamaki nĩ ũkoima Kenya ũthiĩ thĩ yothe thĩ ihone andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe mĩrimũ ĩthire o ta ũrĩa ngorete ũrathi wa Gĩkũyũ nĩ ugaga ũguo kando na Biblia ũrathi nĩ ugaga ũguo wa Gĩkũyũ rĩu twote Biblia ũhoro ũcio tũtirĩ bado ĩtikuga naguo ti mwega no ũgĩte Biblia ũcoke ngore ũkiuga atĩ ũhoro exact ũrĩa warĩthio nĩ Jeremia nĩ Zefania nona he handũ tũgũkorwo tũtete rĩu gĩtuĩka kĩingĩra mũtitũ ũyũ gũthathaũra na nĩkuo tũraugire gũthathaũra ngano na thawani nĩguo tũcine thawani ngano tũige ikũmbĩ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩbuatwo tene na tene kana nĩyo mĩndĩ na mĩndĩ no ũmenye tũtirĩkĩtie kũmunya thawani no tũrathiĩ na mbere no tũramunya nayo ibuku rĩa kũgurĩrio nĩyo ĩramunywo biũ nĩyo rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũtigarĩrĩire akiuga atĩ aca ndũbatiĩ kũmunya ũmũthĩ no nginya therende uge nĩ tũbatiĩ kũmunya nĩ twarehire mũhunjia haha ambe akĩrarĩbaĩ wega biũ nĩma watho nĩ wathirire nĩ twahota kuga kwĩragwo watho nĩ wathirire andũ maugage nĩ kũigĩrĩra nĩ aigĩire haha live ti video edited tore haha ona hena andũ gũtirĩ nginya andũ makũhũrĩire thimũ makauga atĩ no ma-support ndeto ĩyo ya kuga watho nĩ wathirire eroreri no matũ confirmire please na ndĩrerwo volume ndiũ ihana atĩa ndona James Mwangi akiuga ũhoro wa volume naigua koguo atĩrĩrĩ tũgĩũka kuga ũguo atĩ tũgĩũka kuga atĩ rĩu ũhoro ũcio kũrĩa waumire mũndũ koguo no nginya tũkorwo nĩ tũratwarana wega nĩguo tondũ already nĩ tũrehete mũndũ he mũndũ augire atĩrĩrĩ bado mũtigakĩrege kũrehe mũndũ rehagai mũndũ rĩmwe mweri tũgakĩiguaga Roma ĩrĩ o kuo nĩgetha tũgakĩmenya ĩgĩthira mwakĩrehe mũndũ mũtigakĩmũrehe o mũthenya mwakĩrehaga mũndũ wa gũthũkia rĩmwe mweri nĩgetha tũgakĩiguaga kana tũkarora kana tũnyitĩte ũhoro nĩguo agoka agatũhenia mũndũ anjĩrire ũguo atĩ thauti ona no tuĩka igũrũ mũndũ nĩ ongerere volume basi mwena wake nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩguo rĩu rĩ kũgurĩrio na nĩwe bado ibuku rĩrĩ ũguo mwandĩki tondũ haha nĩ mwandĩki nĩ arauga atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũrĩthomaga ũhoro wa ciugo ici ici cia kũgurĩrio rĩu ngwenda kuga atĩ ibuku rĩrĩ nĩ serious tondũ rĩandĩkwo nĩ gĩta Ngai warĩandĩkire we mwenyewe tondũ Simon ũhote kwandĩka angĩkorwo waciarirwo ũtarĩ maitho no ũhote kwandĩka atĩ itarĩ maitho ndauga no ũhote kwandĩka ũtarĩ maitho angĩkorwo nĩguo waciarirwo mũndũ nĩ athiĩ ũguo athomete kagĩa ũgĩ no ũthome nĩ kũrĩ andũ nĩ mathomaga no Simon ndakwĩra ona nĩ ũkwĩra mũndũ na example na Owen no tathikĩrĩria ngwĩre Owen thaa ici angĩrutwo maitho reke ngwĩre ndangĩhota kwandĩka reke ngwĩre nĩ ũkoraga niĩ nĩ njemanagia na mũndũ ta Nairobi nĩ he andũ moraga Nairobi no he mũndũ ũkoragwo wĩna maitho na nĩoraga Nairobi no he mũndũ njemanagia na kamũtĩ na ndoraga ndigoro nyita nĩguo ũmũthĩ Simon mũndũ ũgwĩtwo Russo angĩrutwo maitho ũmũthĩ ũyũ
nä ndå ngiuma gå kå ndångiuma nyåmba nä ndå gä kinya harä a bara ä nä ma kana å kinye ndå ngä kinya na nä guo Johana rä situation ä yo tamba mä ohe Johana arutirwo maitho nake andä ka no andä kaga nä Johana å guo må ndå å cio ndarä wika no uge nä Johana wandä kaga tiwe Johana tiwe wandä kaga kå guå rä rio niguo koguo kå guå rä rio ä na å ritå na atä rä rä nä kä gä atå ma no nginya yandä kwo tondå ibuku rä rä a rä rabuaterea kå gå rä rio nä rä kå thutha rä rä a må ndå nä rä a brother ya Jesu wetagwo Jude rä u ta kä rore nyita wega na ndärenda andå manyite wega othe njä ra ya muoyo nä kä nä watho na å ira njä ra ya muoyo nä må tharaba wambe angä rä guo twä ragwo njä ra ya muoyo nä kå menya Ngai å mwe wa ma no rä arekirie nä guo watho na å ira twambe tå nyitane wega biå nä kå rä a mwä rä wa må rå wa må ndå na kå nyua thakame yake nä watho na wä ira nä å kå ndeithia na gacaviet producer haha hetå maä twaitä ka please njä ra ya muoyo nä kä nä watho na wä ira kuma o tene hĩndĩ Isaia 8:20 akĩandĩka akiuga ũguo Jesu agĩũka agĩcokera na njĩra nyingĩ ndigana nyita Luka 8:17 tathoma Luka 8:17 Luka 18 Luka 8 17 wajira Luka 8 Luka 8:17 ndiå kå rä a karutwo niä nä å nä producer agatuonia maå ndå Luka 8:17 nä gå korwo gå tirä å ndå må rinde å takonanio wega ũcio nĩguo wĩra witũ nä gå korwo gå tirä å ndå må rinde nä ta å ndå må hithe å takonanio wega kana å horo må hithe å takamenyeka na umä rio nä å ndå å cio wä menyagä rä rei å rä a må iguaga andå aitå mwä menyagä rä re tamba å hå thä re gå tå wega ndåga tamba tige kå hå thä ra gå tå na njä ra ä ngä atä gwä kwa atä kå balance mwä rä må ndå nä ambe ahå thä re gå tå å rä a gå batiä nä å ndå å cio mwä menyagä rä rei å rä a må iguaga nä gå korwo må ndå å rä a wä na kä ndå nä yo kaheo kä ngä nä ma nake å rä a å tarä nä gå tunywo agatunywo ngina kä rä a arekå wä ra ena kä o gwä kå wä ra tu koguo wara ndoä angä hä tia tu ekwä re atä ena kä ndå ndauga atä rä rä kä rä a arekå wä ra ngå he kwa må hiano å må thä å yå må ndå nä gwä tä kia tä kä tie Jesu nä mwathani o guo tu Jesu nä mwathani hatirä å ndå å ngä ekaga no gwä tä kia etä kä tie kä Jesu nä mwathani må ndå å cio nä agoka akore ona Jesu ndetagwo å guo rä u natirä rä twa original må ndå å cio nakä nä ndä hokete å rä twa rä a Jesu akore etagwo Yehoshua må ndå å cio enakä hatirä atunywo ngina kä rä a ciragio nakä o ehe ndigona nyita no Jesu nä eranä ra atä rä rä maå ndå marä a mahithe nä makonanio wega nacio nä guo wä ra å rä a tå raruta kå hithå ria maå ndå marä a mahithe na tå igua maå ndå ndå gecirie atä nä kanyamå gakoragwo keho atä gakonekane atä kanyamå keho nä andå matiä ritho nä rä batiä kå hå thä ka å guo ti å guo nä thä iniä wa å horo thä iniä wa kä thä iniä wa å horo he maå ndå mahithä ku nä mo magoka kuonanio wega magoka kuonanio wega nä maå ndå marä kå njä ra ya muoyo ndauga nä kä nä kå nyua thakame na kå rä a mwä rä na kå nyua thakame ndå ngiuga kå nyua thakame nä kå rä a thakame na kå nyua kå rä a mwä rä na kå nyua thakame kå rä a mwä rä na kå nyua thakame ndå ngä ambä rä ra ndå ngä amba gå kunda kanini å guo nä kwamba kå rä a mwä rä nä kå menya Ngai å mwe wa mana njä ra hå thå na injiri nä watho na injiri nä watho na injiri in simple rä u rä tathikä rä ria rä rä a Jesu atigire injiri ä yo watho na å ira nä cio mo
hindi iria arikirie guthie gukiingira mikora maundu maya meri makigayanio andu amwe makirwo nyua ithakame riai mwiri niho heragwo kirikaniro kiria kieru na gikuru kana aca niho heragwo Bible na Korani haya nikio goka nayo ino riu uyu ni mwiri kana ni thakame riai mwiri iyo supportaga turie mwiri uyu ni mwiri ino ti mwiri ino supportaga turie mwiri no mwiri kionje bado tutikanywe thakame ino kauga turie mwiri na tunywe thakame aca hau haria uhoro uria wacokire guka baada after Jesu tunywe thakame reuga tunywe thakame peke yake ino kauga turie mwiri tu sawa na tufatie gwika atia kuria mwiri na tunywe thakame maundu maigana uguo twagirwo guthoma Korani na Bible aca no kuria mundu ndo wa mundu yaria ino bado ni thigithanu tufatie guthikiria uhoro wigie watho anabii na wira wa Jesu ndikona nyita no maundu macio mangi nimo marehire uthogothanu nyita wega grupu ino ni yaumirire mbere yandikire andu manywe thakame ino ya mwiri ni maundu maigirwo no ndiandikite yacokire kwandika miaka mingi baadaye na ni uhoro ucio ugikorwo kirika 685 BC AD miaka ino turatara AD niguo ino yarikire 685 ni tondu niguo yarikire 685 ungiongera 1335 years iria yabatie guikara twina indo ici igiri turoka 2020 koguo ni tutete ihinda andu aitu arahukai andika 1335 plus 685 umaku 1335 ni the time of the Aufhora indo ici igiri 1335 thini wa kiundo kwira uhoro wigie kuga riai mwiri tigai na thakame rinyua ithakame tigai na mwiri kiundo kiu uguo kuma kiarika kuigwo miaka 1335 miaka 1335 kuringana na Danieli thini wa spiritually ni twatarite 1335 ongerera kuma riria kiarikire kuigwo ni 685 2020 ni 2020 hau ni nikio corona yokire andu makenjia kumahenya makwanjia kwimenya no mundu no riu tukenjia gucenjia marima mundu wa irima kaingira irima riria ri ni twarahuke nigetha ihinda ritire mwena witu ni twarahuke twathikire mutumbi na video andu magerie gucia bado nigetha horo ukinyire ucio no cio ngi nigetha ituika rikorwo rigikika tathikiriria uhoro tutiheanaga nigetha ati nigetha ati taru ati ndina murwaru thibitari aca uhoro ndiheanaga ati nigetha ati ngorwo ati ngithie ati ni mundu uikaranga ukaigua ati mundu araheana uhoro gacoka kuona ena gikari ukite ati nigetha athiage ta muhunjia by the way kuringana uria uheanite uhoro thaa ici uragibatara gukorwo githina V8 mundu no riu tiguo njikite tiguo wikite tiguo ndirakiuga ko ni mundu ungi urenda guthukuma naguo umuthi tathikiriria umuthi uyu ingiona ngiri imwe njiragia uria uhoro gukinyanira na ngiri iyo na ngiri imwe icaragia uria yani taru ngari nyona munguite nacio ni takiheana uhoro ukiuga kurita no uhoro ndikuga ndauga atiri ngari mungua nacio ndakwira ngari yo gukorwo ndi nayo uguo ihinda riri uguo no ukorwo mundu amirehe uguo uguo niki anengere uguo no ti anengere tetagia gure ngari haria ndungigura ingihũthĩra uhoro ukinyaniria uhoro atia ni uthii ukiheaga andu mbeca kana wiki atia ti uguo ni gukinyaniria uhoro taru kwa muhiano gukire na ngari ciururaga ka ngari icio citikukari ukomboretwo ngari icio ndambia gure ngari njega wikuwe ni kwambia moto niguo okay tondu riu yo na mbia iria icio ihuthikite gukorwo ati ni uyu group ino ati aya uguo ngari ino thiage guku ino thiage guku citingigira ngari ta ici mungua nacio no cigure ni no ruti uguo ki niguo ti uguo guthiete tondu muroto wakwa na tukiaria ngina twi Sahara ni horo wiki atia uthie uthegeta mwaki wa nyeki ukinyanire ukinyanire no ti ati ukoraga ati
Mũrĩu ũkoraga mũndũ rĩrĩ ũkanjia kũhunjia ũkona aka ũkona Ukona agĩa kahiga kamũhiki nĩ akaiga handũ we maica mega we. nĩkagũrĩrwo ngari ndikona nyita Nĩguo no handũ twambe tũkinyanĩrie kĩ ũhoro ũyũ. ũhoro twambe mbere ndaya nĩ gũtherithia rĩtwa rĩa Ngai nĩkĩo tũheanaga ũhoro ũyũ mũndũ akauga nginya na bunjo. He mũndũ anjũria atĩ ũhoro ũyũ nĩkĩ tũheanaga na hinya ũguo nĩ gũtheria niĩ tareke njĩre andũ tarĩu haha hena andũ aigana haha ũguo hena andũ ta 400 tĩtĩ nĩ andũ wendo wa mbere ti atĩ wĩ handũ harĩ andũ aya 400 ũnyite wega ti atĩ wendo wa mbere wĩ hau wendo wa mbere wĩ he rĩtwa rĩa Ngai rĩa mbere there Nĩguo mbere rĩu hagoka he andũ nĩgetha andũ mahone. Nĩguo Mbere ndaya nĩ kwamba gũtherithia rĩtwa rĩa Ngai ti Ngai wĩna mahĩtia Nĩguo wanyita nĩgetha tũcoke rĩu na nĩkĩo rĩrĩ no nginya ũheane ũhoro straight ũtekũgonya. Nĩguo twanyitana rĩu rĩ angĩkorwo maũndũ nĩ merĩ nĩ kwagĩa na kĩũndũ kĩu gĩa kũgayania kũguũrĩrio yokire kuga ũhoro no ũrĩa ti merĩ ũhoro nĩ ũmwe. Ndio kana nyita ndũmĩrĩri ya kũguũrĩrio nĩ kuga ũhoro no ũrĩa nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ Roman Empire kĩgayania ũhoro yaugire watho nĩ wathirire na ũrathio kĩhinga. Ũmũthĩ ũyũ kanitha nyingĩ ta ici cia mĩtaratara nĩ ciũĩ ciũĩ ũrathi nĩ wahingire wothe. Ũrathi ũrĩkũ? Nĩ ũrathĩtwo nĩ anabii. Nĩ anabii Old Testament te ũrathi nĩ wahingi ona andũ aingĩ moĩ atĩ ũrathi wothe wahingirio nĩ Jesũ. Ũkariuga atĩrĩrĩ ũrathi ũrĩa atĩ kuma mũhuro wa Kushi andũ othe magatuĩka kĩndũ kĩmwe Jesũ ahingirie ha. Jesũ aumire Kushi ndigana na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrambĩte gũkira ũguo akamenya atĩ nĩ twahĩngĩcirwo. Andũ othe maraugaga ũrathi wothe nĩ wahingirio nĩ Jesũ na watho wothe nĩ wahingirio nĩ Jesũ. Ũmaraya mũtheri tanyita wega tarĩu no tũrute evidence ya ũmaraya ĩgiĩ atĩ ahunjia nĩkĩo ndaigua mũhunjia akiuga atĩ gũtirĩ watho na he mũndũ ũranjĩra atĩ no kĩarute ũira atĩa atĩ no kĩarute ũira nĩ ũndũ wa mũhunjia fulani mũrataguo atĩ gĩtũmi kĩa ngina auge atĩ gũtirĩ watho nĩ oĩ maũndũ make. Nawe ka wakĩnguruhania na maũndũ marĩkũ mũthuri na nĩguo ngeretie gũkorwo ngĩrũmĩrĩra watho thutha mũrata waku yani kũmũrekondi thĩinĩ wa recording atĩ no kĩarute ũira kũringana na atĩ aumbũranie atĩ nĩkĩĩ kĩratũma uge gũtirĩ watho. Nyita wega hakoretwo hena thĩna atĩ mũndũ akauga atĩ tuge watho wandĩkĩtwo ngoro nĩgetha watho ũrĩa mwandĩke ihiga ũrĩa wandĩke ihiga-inĩ ndũkaringithanie uge nĩ arauna koguo akauga wake nĩ andĩkĩtwo kĩbia kĩa ngoro na nĩ arahingia na ũcio wake wa ngoro tondũ ti mwandĩke handũ hatirĩ handũ ũngĩmenya kana nĩ arahĩtia na rĩu kila mũndũ arandĩkwo wake. Ũguo ũrari no ngorwo na watho wakwa wa ngoro na kila mũndũ nona rĩu atĩrĩrĩ na nĩkĩo Ngai arutaga thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa maĩ atĩ Ngai arutaga ũrĩa wĩ ihiga-inĩ awandĩke ngoro-inĩ nĩkĩ ta thinyita wega covenant ya tene wohagĩrĩra ihiga haha ũtinde ũkĩona nĩguo ndũkehie. Rĩu nĩ covenant yatharagia ti ya maathani rĩu atige tũtige kuohereria haha yohererio ngoro twĩ sawa andũ maratigia itherũ weherio handũ rĩu gũtinda ũkĩona no ti atĩ harĩa ũguo gũthecana mũndũ na kahiũ kamba ũkarora nĩ kwĩrĩtwo ndũkorane rĩu atwandĩke kũ ngoro ũririkanage na ngoro no ti atĩ marĩa me ihiga-inĩ nĩ mehera no nyita tondũ nomo rĩu atĩrĩrĩ kila mũndũ ena make nĩ ũrĩ hakĩgĩa thĩna koguo atĩrĩrĩ nĩ ũgũkora mũtumia waku nĩ athiĩ gĩthemba watho wa roho nĩguo anyita bara-inĩ atĩrĩrĩ watho wa roho nĩ mũria woimire nakũ ũyũ watũma mũthiĩ na kĩhuta atĩ tene hĩndĩ wanjĩra atĩ ndahana kĩrĩa ũguo kwarĩ ona watho wa roho nginya hĩndĩ ĩyo andũ marũgamagia ndamenyete andũ marũgamagia watho Ngai 2014 akĩrugwo 2015 akĩrugwo ndandĩkire rwĩmbo rũu nĩ ndamenyire atĩ andũ merũgamagia na watho wa roho nĩgetha mũndũ ehie no nĩ watho ũratũma mũndũ athiĩ na kĩhuta atĩ kĩa watho ũrĩa Ngai atuĩte kuma kĩambĩrĩria ũcio nĩ watho wa Saitani ũcio nĩ roho wa Saitani nĩguo nĩ nwanyita rĩu koguo kũguũrĩrio yoka igũrũ kũguũrĩrio nĩ igũrũ rĩrethamba moko mohoro macio marĩ o merĩ
nyita wega riu wi Roman Empire ni yanjirie gutenyeria na nikio twina thina Simon nikio turumagwo nikio tutendagwo ni andu tukihana uhoro uyu niki Roman Empire yanjirie gutenyeria andu aria maranyitithania maundu macio meri ndiuga ni uranyita niguo yanyita maundu ma andu aria maranyitithania maundu mariku macio meri mariku watho na uira urahunjia maundu macio meri niwe woragio ni Roma ungiahunjirie watho nduragio ni Roma ungiahunjirie uira nduragio ni Roma niguo wanyitithania meri niguo woragio ni Roma Roma igiuka na new face ire takurikanire niguo wahunjia watho ndurorio wahunjia uira ndurorio wahunjia meri ukorio riu ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩtio na nikio turorio kanitha ciothe itihunjagia watho na uira cihunjagia uira itihunjagia watho ciothe ihunjagia watho ndihunjagia uira ihunjagia watho nikio toragio na nikio Roman Empire isupport gwakwo kanitha na mithigiti igaranyita isupport niki ni tondu wa atiriri isupport ni tondu wa atiriri iyo ni injiri yao ya kugayania maundu ma meri nyita wega the great masonic sign nene ndakwirire nino kugayania ati nyua ithakame tigai na mwiri kana hingia injiri igwa injiri tigai na watho igwa iwatho tigai na injiri njira igiri cia saitani na nicio cithondekete kanitha na muthigiti muthigiti waumire kuo muthigiti umanite na Roma umanite na Roma turi taririo horo waguo tondu andu awajithia kana ajithia uhoro uyu ni kaundu mathakirio guo gituika ati uyu ni arona cioneki agituika ete mundu kuma kanitha ria wa Catholic niguo ni handi niguo wa Catholic ati amutaurire cioneki tondu niyo moyo horo maundu ma roho riu niguo gathire koguo ciikorwo na nikio rokora atiriri atongoria ao niyo makoraga hamwe atongoria a kanitha na muthigiti niyo makoraga hamwe kuria Europe monaga hamwe ndio andu mona hamwe ukamona aria anene mona hamwe kuu riu githikiririe ona he hindi ni urathiete na guku kiria bururi wa Orafu ni Popcano no na makoragwo me hamwe githikiririe maundu maya nimo magayanagia thina nimo matuturia na thina na nimo matuturia thibitari no atiriri tondu ni gwikika uguo ni getha andu aya tungigoka gucokia uhoro uyu wa gwathikira Ngai matutindike ni tugakorwo na kandi matangiruga nikio twandikirwo ibuku ria kuguririo ni iguru ibuku ria kuguririo ni ria andu a watho ti ria andu a gwitikia na ni undu wa andu aria metikagia ibuku ria kuguririo riandikwo muico wa maundu maria mothe andu akuga andu metikie tu andu aria mareganaga na watho kuka anyita Jesu ni akuite Jesu ni okite agakua na akayura na agathie roho ni okite koguo ndungiuga kuma rohoka na ni kuguririo roka kuguririo tuge tiriri kuguririo na roho na uka kwa roho roho ni mukuru gwe kuguririo tondu roho ni ndokire immediately Jesu akiambata thiku 40 giathi gitagwo giathi gia ciumia no nyita thiku 4 kuma thiku ikoragwo kuma hindi ya giathi gia Bathaka kuma akua ni thiku 4 thiku yokaga ati ugatara kuma akua ugoka thabatu utaraga riu wajia thabatu uguo ndugatara thabatu ingi mugwanja anyita ndio niguo kire riu anyita wega riu kuguririo ni yoka niguo nigetha ikorwo ni ethamba moko tondu ngiendaga atiriri uhoro ri wothe ugwikika Ngai ni oigite na nikio riu atiriri ibuku riri kahana tari na zawadi ati gukena ni uria uguthomaga ibuku ciugo cia ibuku ririku riri riu kuguririo hasa ikanjia kenda Johana akianjia Johana kenda Johana 1:9 Johana 1:9 thome tuko nifahamu horo cio ni Johana 1 marua kana injiri
Nĩ rĩu kũgũrĩrio nĩyo tũrathoma nĩyo ndĩreta Johana. Oh. Johana. Kũguũrĩrio Mm. kũguũrĩrio 1:9 Mm. 1:9 kauga atĩrĩrĩ Ĩrauga atĩa? atĩrĩrĩ niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu nĩ Na mũgwatanĩri. mũgwatanĩri na inyuĩ Ehe. mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria ĩrĩa ĩna Jesũ Mhm. ndakorirwo ndĩ gĩthima kĩrĩa gĩtagwo Gĩthima. Patimo Ũkua Gĩthama. ndakorirwo ndĩ gĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo Mhm. nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ Nyita wega. Mm. Kĩrĩa gĩatũmire Johana atenyerio nĩkĩ? nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ Rĩu gũtiĩragwo ũguo. Mm. Kĩrĩa nĩ ũndũ wa ũhoro wa Jesũ. Nguonie hena thĩna Simon. Mm. Thĩna harĩa ũrokĩra. Mhm. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũrauga Jesũ nĩ Ngai Mm. kana ũhoro wa Jesũ wauga kĩna kĩ? ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ Ũngiuga ũira wa Jesũ nĩguo ũhoro wa Ngai Mm. wĩ sawa? Mhm. Wĩ sawa kũringana na ibuku rĩa kũgũrĩrio? Mhm. Koguo injiri yothe yugaga Jesũ nĩ Ngai. Injiri yothe yugaga maathani ma Jesũ. Mm. Ndũnyite wega. Mhm. Atĩ maathani anga ma Jesũ anga kĩ? Thikũ ici tũbuataga maathani ma Jesũ. Injiri yothe yaragia ũhoro wa Jesũ mũtheri. Jesũ mũtheri Ĩĩ. Mm. Injiri ĩyo nĩ ya Saitani. okay Na nĩyo ĩ kanitha. ĩtakũ-include ũhoro wa Ngai Nĩ ya nalivayo nĩ kũgũrĩrio. injiri yothe yaragia ũhoro wa Ngai ĩkeheria ũhoro wa Jesũ Nĩ ya nalivayo. Mhm. Ĩĩ. Ti nginyanĩru. okay Rĩu ĩyo nĩ gũtarwo ĩtaragwo ti nginyanĩru. okay Ũnyite wega. Mm. Ti nginyanĩ. ti nginyanĩru No ĩrĩa ĩngĩaria ũhoro wa ũira wa Jesũ ĩkeheria ũhoro wa Ngai nĩ ya Saitani. okay yatuĩka ya Saitani nĩkĩ Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, Mm. angĩkorwo injiri ya Jesũ ĩroiga ndũkarakarĩre Mm. ũngĩkorwo atĩa ũnaribaĩte ya Ngai yakuga ndũkorage. Mm. Ndikanyita. Mm. Ta reke ngwĩre ũndũ. No ũhĩtũkio nĩ Musa Jesũ agũtue mwĩhia. Mm. atĩa Tondũ Musa no akũhĩtũkie tondũ ũnoragano nĩ ũkũrakarĩte. Jesũ oke akũrũnde tondũ nĩ ũkũrakarĩte. Musa no akũhĩtũkie tondũ ndũnakoma na mũtumia wene no nĩ ũmwĩrirĩirie kĩmwĩrĩ Jesũ oke akũingatithie. tondũ augĩte ndũkerirĩrie Koguo atĩrĩrĩ, Mm. no ũngĩhĩtũkio nĩ Jesũ Musa ndangĩkwarĩria. yũngĩgĩtigana na ĩrĩa ĩ toguo maugaga tũtigane na watho ĩ Ehe. tũbuate ya Jesũ Already ya Jesũ watho ũkĩrĩ thĩiniĩ. hau ngwendaga gũklarify ũguo Already watho ũkĩrĩ thĩiniĩ. Mm. Tondũ angĩkorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkũrakarĩra mũndũ ũragire rĩ, ndũngiũragana arabu angĩkorwo rĩu ndũkwĩrirĩria ũrakora rĩ, mĩũragani, ũtharirie rĩ ũrakora andũ oragani Mm. makiuga nĩ a Jesũ. na hĩndĩ ĩyo nĩ mũragani Ĩĩ. Mhm. No rĩu koguo atĩrĩrĩ, injiri ĩyo koguo mũndũ ũcio no ũnyite wega. Mhm. Koguo mũndũ no ahote kũhingia watho. arũndwo nĩ Jesũ Mhm. Mm. Mũndũ no ahote kũhingia watho hatarĩ Jesũ. wa Musa Jesũ atarĩ mathabu ma Jesũ. Na ko hingĩtie watho wa Musa. no ndagũqualify No ndakwalifaĩte ũnyite. Mhm. No gũtirĩ mũndũ ũngĩhingia injiri ya Jesũ atarĩ na watho. atahingĩtie wa Musa Koguo injiri yothe ya kuga ndirikana wanyita nĩkĩ injiri ĩno ya kuga watho ũbuate watho. Mm. Ũnyite wega. Injiri ya kuga Mm. wĩ injiri nĩ ya Jesũ. Mm. No ndũrĩ watho-inĩ no nĩmenya nĩkĩ yatuĩka ya Saitani. Mm. Tondũ ĩyo ndũngĩtarwo atĩ nĩ gũkinyanĩra ũtarĩ mũkinyanĩru. Mm. Aca. ngũria atĩrĩrĩ Ĩyo nĩ kũũra. gĩtũmi kĩa New Testament rĩ Mhm. kĩarĩ kĩ Nĩ kũrehe rĩu ĩno ũira. Kĩrehe ũira na Jesũ oragwo ambwo nĩgetha injiri ya Jesũ kana injiri ĩtuĩke igongona. na ibuku rĩrĩ rĩaregire kwandĩkwo rĩ rĩmwe nĩkĩ Rĩkũ? nĩguo ngarari cigĩthire atĩ Rĩkũ? New Testament na Old Odi Jesũ agĩũka odi ĩkĩrĩ ho already. na yagayanirio nĩkĩ gĩtuĩka new Ndĩgayanĩtio. nĩ gayanĩtio Jesũ agĩũka odi ĩho. Mhm. New ndĩarĩ kuo. Yandĩkwo baadaye. Nĩkĩo ĩretwo new. Naigua? Mm. Jesũ agĩũka ahũthagĩra odi theri. Mm. No rĩu athiĩ tiguo new ĩrandĩkwo. Mm. Ĩni. okay athiĩ Ĩni. Mm. Koguo new yandĩkĩtwo ũguo ada. nĩ andũ magayanirie Ĩni ĩtio marauga new ĩni. okay Koguo atĩrĩrĩ no koguo ĩgĩbataire gũkorwo cukuru icio ciatũkanio gũkorwo ci rĩu gũkĩanjia gũthondekwo atĩ
kirikaniro kieru kirikaniro gikuru na Niguo. guti kirikaniro gikuru kuri hari ngai ndigonyita hatiri kirikaniro gikuru hari ngai niguo no ona kabauge volume 1 volume 2 Mhm. nanyita Mm. Jesu ruokai boy Mhm. nuguo injiri yake iratuika igongo Igongo. iyo niyo bata Mm. na nigetha ukiarehe injiri Niguo. nanyita nigetha ukiarehe injiri iriku iyo yake Mhm. ndukinyite wega Mhm. riu hari uguo twethi kuguririo kuguririo ni guo iroiga iroka kuga uhoro ria wa Jesu aririe uri oho Niguo. tondu injiri ni ingirire already Mm. ya kuga gutitutire Mhm. yani iyoka kuga atiriri injiri ya Jesu niyo Mm. andu moka mahunjirio umuthi uyu andu matiui kwi uhoro wa Ngai na uhoro wa Jesu andu matiui kwi kumenya Ngai na kumenya Jesu ino uyu uguo Simon kana ni ndiraitia Ĩ nĩ ma wĩragwo wamenya Jesu nĩ ũguo umuthi andu matiui kwi maundu meri kumenya Ngai umwe wa mana uria arekirie andu matiui uguo wagĩrĩirwo kũmenya Ngai na ũmenye Jesu ii kũmenya Ngai na kũmenya Jesu nĩ kuga atĩa ni kumenya watho na kumenya uira Mhm. ii Mm. no ti kumenya uira ti kuga atĩ rĩu nĩ njũĩ Ngai ndona mbica yake ii Ĩhĩ. ni kumenya nĩ uhoro ũmenye ũhoro ũrĩa Ngai ii ni endete kumenya watho kumenya mathani akiriguo kumenya Ngai nduthome kiria Nĩ twathomete ibuku rĩa Johana ona ngithoma Johana rino 14 tigane no kiria Johana 14 kiria 14:21 ĩno kũguũrĩrio wa injiri injiri Mm. Johana 14:21 mhm ĩrauga atĩrĩrĩ Mhm. ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ Mhm. ũcio nowe ũnyenda hatiri ungi Mm. ni kuga nowe ũyũ nĩ Jesu ũrauga ii Mm. ti niwe Nowe. nowe ni kuga hatiri ungi nowe unyenda he Nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa ehe ona niĩ nĩ ndĩmwendaga ehe na ndĩyonithagie we ni sawa Mm. koguo atiriri Mhm. kwenda Ngai na kwenda Jesu ni kuigua uria mekite ni kurigwa uria mathanite ti gwitikia Mm. riu injiri ni yokire ni gwitikia Nĩguo kwenda Ngai ni umuhoyage igue Mhm. kwenda Ngai ni kumuhoya Mm. injiri igioka uguo Nĩguo. kuhoya kaingi utegutigithiria Eh. kwenda Ngai ni kumwitikia Mm. mhm Mhm. kwenda Ngai ni kuigua maathani make Ehe. injiri iyo ni yokire ikirangiririo thi ni mbuto ndegani kuma kwi Roman Empire Okay. ituite mbari ya utheri Mm. na riu kuguuririo Mhm. thutha maundu macio tondu no tukararanie tuge ng'ania ni ahitirie hana ni handike uru riu ndira tura ibuku ria kuguuririo ni tutianjitie wega Ngai Na tuthiĩte ithaa mwathani Ĩ. mundu akugite ati he mundu tutiaugite tugoka Thursday Mm. he mundu kwandikaga he mundu onyandikiire by the way Mm. he Thursday ni kune ni kwaraiha Nĩguo menya uria ugwika Mhm. ndamwira ni kwa thie kenire Nĩguo Ndamwĩra- ngwĩciria online Ĩ? ngwĩciria online yeho Mm. yeho agika ati Okay. riu reke ibuku ria kuguuririo Mm. riu ri no igua ni unyite wega na ndukanjirire kuigua wa uhoro wa Ngai ya ndukanjirire kuigua uhoro wa Jesu na uhoro wa Ngai ukamenya mabangite atia kumenya uhoro wa Ngai na uira wa Jesu utoria ha Jesu abangire hari uguo niona kuguuririo ndinorano na Jesu to Jesu araugire ni kumenya Ngai umwe wa ma no ria arekirie Johana 17:3 Mm. Jesu anjiririe na Ngai koguo ibuku ria kuguuririo ritinorano na Jesu Mhm. ritinorano Mĩtinorano. tuthie na mbere Haya. imwe kenda riu Kende kuga atĩrĩrĩ. riu imwe kenda niguo roiga Mm. gitumi gia Johana anyitwo ni maundu maigana kunyitwo ni maundu maigana Mhm. riu ri he verse imwe ihingicaga andu imwe mugwanja Ĩrauga atĩrĩrĩ. thiini wa kuguuririo Atĩrĩrĩ. ehe Nĩ gũka egũka na matu ehe na gũtirĩ ritho rĩtakamuona ehe ona arĩa mamũthecire ehe onao mamuone ehe na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ehe nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake ehe noguo gũgatuĩka ni uguo amen hindi ria ma igacoka thi tondu riu aracoka aracoka kiugo Jesu agacoka kiugo ni megicoka thi na tiguka na tiguka ni gukorwo agakorwo connected na iguru ni kuguuranirio ni kuga atiriri already ni tukoragwo twina ma
nĩ gũkunĩkwo ĩkorwo ĩngunĩke nĩkĩo ĩretwo kũguũranĩ ma ĩkĩguũranĩrio rĩu nĩkuo mũnabii ekuona ũhoro kiuma igũrũ. Ta rĩu ona andũ aingĩ manakorwo makĩrota makona atĩ mũndũ areka ũhiki na mũthuri arauma igũrũ. Nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩona kĩoneki kĩu. Nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ manjĩrĩte mũthuri arauma igũrũ. No nĩ tikuga mũthuri arauma igũrũ atĩ kubukubu aikũrũkĩte. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩ? Ũcio nĩ ũhoro rĩu wa cioneki nĩguo ũthiaga. Nĩ kuga ũhoro wa mũico ũhoro wĩgiĩ ũthamaki nĩ ũroka. Na nĩ ũthamaki nĩ ũgauga Jesũ augire twĩ hamwe naguo, koguo nĩkĩo ugaga nĩkĩo we mwenye ahũthagĩra kiugo kũguũranĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũkaguũranĩrio nginya mũregani nĩ akawona. Atonyita? Tete mũregani nĩ akoragwo nĩgetha ũthamaki ũke, nginya mũregani nĩ akona ũthamaki wa Ngai ũgĩũka. Atonyita? Ta rĩu ũhoro ũyũ tũgĩũka kũũmbũrania tũraũmbũrania kamũregani akatarona. Nĩ arona na agathikĩrĩria. Rĩu tũngiuga ũhoro ũyũ nĩguo ũthamaki tũrarĩra already mũregani ndona. He handũ ũtanonekana. Ta rĩu ũguo ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrera mũndũ aume nyũmba. Tanyita wega. He mũndũ tũrera aume kũrĩa arĩ nĩgetha tũigue. Mũndũ aratũthikĩrĩria arĩ oku. O tũrĩa kwĩrirwo atĩrĩrĩ mũndũ akaume kũrĩa arĩ. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ ũroka ta rũheni. O tũrĩa rũheni rũtabataraga gũka. Okorwo atĩ wĩ Mũrang'a atĩ ũthiĩ Kĩambu nĩgetha one rũheni ũrũgũkoragwo kũrĩa ũrĩ. Ũguo noguo ũhoro ũyũ ũtarabatara ume na kũu. Ũke kũ? Ũke gũkũ kana ũthiĩ kũna. Ũguo ĩyo nĩyo meaning. Ũhoro ũroka ũkinyĩre mũndũ o kũrĩa arĩ. Twĩ sawa? Rĩu rĩ hagakĩgĩa thĩna scam ĩngĩ. Tũthiĩ na mbere harĩa kenda. Ndiũĩ nĩ kwanja tathiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria ĩrĩa ĩna Jesũ ndakorirwo ndĩ gĩthema kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ. Ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa roho mũthenya wa Mwathani na ngĩigua mũgambo mũnene na thutha wakwa o ta wa coro. Nĩguo. Ũkiuga atĩrĩ. Ũkiuga atĩa? Ũrĩa ũkuona rĩ andĩka mbuku-inĩ. Andika hapo. Ũcoke ũtũmĩre makanitha marĩa 7. Na ti Bible nĩ kũguũrĩrio wiki. Wandĩke ũndũ ũrĩa ũkuona. Wandĩke scroll-inĩ, nĩ scroll. Makanitha maya 7 nĩ marĩa mahunjagĩrio nĩ Paulo. Makanitha maya metaki. Metaki. Taki ĩno ĩmwe. Ĩni. Ona mangĩ makĩigĩtwo ta museum. Taki. Meisia reke hũthĩre meisia. Rĩu tuge hau Taki. Ĩno ĩmwe. Atiĩngĩ. Haiya. Tete ũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa mbere kũhunjagio gũkĩrwo nĩ matĩna ma makanitha. Kũigua atĩrĩrĩ thaa ici nĩ hĩndĩ twĩ kanitha wa Laodikia. Nĩguo kwĩragwo. No nĩ kanitha ciarĩ kuo 7. Nyita wega. Ti kanitha atĩ tuge kwa mũhiano thĩ ng'ima kanitha nĩ wa Korino. Wanyita? Koguo kanitha ndũrĩtagwo wa atĩ Full Gospel ACK Indo. Ũrĩtagwo kanitha wa Rwaka. Tondũ kanitha nĩ ũyũ. Rwaka yuma kũna na ACK na kĩrĩa ndina. Ndauga atĩrĩrĩ. Kanitha ndũrĩtagwo fulani, ũguo wĩtagwo Full Gospel ACK Pentecostal ndĩrĩtagwo ũguo. AIC citirĩtanagio ũguo. Kanitha rĩtwa rĩmwe. Ũrĩtanagio na place ĩyo. Tondũ nĩ ũmwe. Ta rĩu kwa mũhiano no ũthiĩ kanitha no ũthiĩ Rwaka uge kanitha ĩha ũrie kanitha ĩha. Gũkĩihũire makanitha. Rĩu Rwaka gwakoragwo na kanitha ũmwe. Ĩni ĩtiguo ndĩroiga. Okorwo nĩ Rũirũ ũmwe. Rĩu kwarĩ kanitha wa Rwaka, kanitha wa Rũirũ, kanitha wa Thĩka. Citanĩtio na place. Nĩ wanyita rĩu nĩ. Wanyita rĩu nĩkĩ kĩu? Citanĩtio na kĩ? Na place. Places. Wa kũna rĩu kĩngĩ area kĩnene kanitha wa Naikuru. Kanitha wa Eldoret. Ũguo. Kanitha wa Mombatha. Nĩguo citanĩtio. Gĩko kwarĩ kwega atĩa hĩndĩ ĩyo. No ti atĩ ũhoro wa atĩ wakinya Eldoret. Kwĩna makanitha makĩria ma milioni no igua. Nginya ũngĩ ũthikaga andũ kũu. Nayo nyingĩ. Ĩko kinyire kũu. Rĩu makanitha maya 7 na ithuĩ marĩa mahunjirio nĩ Paulo. Mahunjirio nĩ andũ othe. No rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Paulo nĩ amũrĩkĩte mũno Taki. Rĩu nĩ amũrĩkĩte mũno. Hena kanitha wa Efeso na wa Simurina, wa Perigamo na wa Thuatira na wa Saride na wa
Philadelphia, by the way Philadelphia, yeah. Na wa Laodikia. Mnaona icio ciothe ciĩtaki. Okay. Taki ĩrĩkũ? Itaki bũrũri wĩtagwo Taki. Nĩ andũ mekũnjia ũgokora ma comment ta andũ matũrorere kana kĩrĩa kana nĩguo maũndũ macio metaki. Kanitha icio ciĩtaki aregani matananjia aregi watho matanoka haha kwanjia kũrehe thĩna. Okay. Naigua? Rĩu wĩra wandĩkĩre makanitha maya. Makanitha maya marĩ maingĩ tiatĩ ciario mũgwanja. Merwo mandĩkĩrwo nĩkĩ? Rĩu nĩkĩo rĩu kiu rĩu tondũ atĩrĩrĩ nĩ mahutĩtio nĩ thĩna ũrĩa watũma kũgurĩrio andĩkwo. Nĩ twanyitana? Nĩ mahutĩtio nĩkĩ? Nĩ thĩna ũrĩa watũma kũgurĩrio andĩkwo. Ũguo nĩ mathoge. Hambĩrĩrwo. Ĩyo nĩyo nĩ ta ũmenye hau nĩ gũtarĩria gũtaragĩria. Rĩu kũgurĩrio nĩ yanjĩtie rĩu tu. Tondũ hau nĩ gũtarĩria. Okay. Kũgurĩrio yambĩtie tu. Okay. Rĩu thiĩ tu. Ndũthiĩ tu. Kũgurĩrio igĩrĩ. Kũgurĩrio igĩrĩ. Kwambĩrĩria ĩmwe. Ndwanjie ĩmwe. Tondũ marũa experience. Ĩramba gũtũma marũa my warning. Hau. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ mũraika uma kũrĩ. Ngai. Ũcio rĩu yani naigua kanitha nĩ kwambĩrĩrwo Efeso. Nĩ mambĩrĩrwo. Efeso rĩu nĩa? Ephesians. Nĩ kũrĩa Paulo maheanaga ũhoro. Nĩyo. Kwanja rĩ direct. Efeso nĩ rĩtwa rĩa mũndũ. Heka ndaitagwo Efeso. Atĩ nĩ ũrĩa ĩhonogu. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ. Ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo. Nĩguo. Ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Efeso. Athikĩrĩria. Efeso. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku we. Ona wĩra waku mũritũ. Ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio. Ũguo nĩ kwarĩ nao. Thikĩrĩria. Namba ũndũ wa mbere tuona na kũgurĩrio. Efeso nĩ kwarĩ na andũ metuaga atũmwo no tio. Na tio. Maumĩte kũ? Tiũĩ. Tũthiĩ na mbere. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ a maheni. Haiya. Thikĩrĩria. Efeso mathi kũhunjĩrio ũrutani wa kũrega maathani nĩ marũgĩrire. Maugire we ithuĩ tũramũmenya. Kwambindire ũhoro ũcio wigũ twetererie ithuĩ. Nĩkĩo ũhoro wahithirwo. Bible ng'ima ĩkĩamba kweherio yo ng'ima. Nĩgetha atĩrĩrĩ generation ĩrĩa ĩgũka after rĩu ĩrĩkoraga marũa mandĩkĩirwo Efeso. No inyuĩ mũtiũĩ kana Efeso nĩ yetĩkĩrire. No rĩrĩ Efeso bado nĩ yahanire ta kũingĩra box ya andũ aya. Tathiĩ na mbere. Haya. No kĩririkane kũu umĩte ũkagwa. Koguo nĩ manjĩtie kũgũa. Wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere. Gwĩkaga kana gwĩtĩkia. Gwĩkaga maũndũ macio ma mbere. Kũgurĩrio ĩrera Efeso atĩa? Ekage maũndũ marĩa ma mbere. Rĩu no mũndũ twamwĩra tũbatiĩ gwathĩkĩra Ngai arathoma marũa maratũma mahĩngĩcire Efeso. Nyita wega. Marũa marĩa mahĩngĩcire. Akauga ndingĩcoka maũndũ-inĩ marĩa ma mbere. No kũgurĩrio ĩroiga atĩa? Kũgurĩrio ya mũruta gabuti. Nĩ tũcoke maũndũ marĩa matene. Katigo yoga. Na wa. No rĩu atĩrĩrĩ nyita wega. No he marũa matũmĩtwo Efeso makuga atĩrĩrĩ tũtige na maũndũ marĩa matene. No kũgurĩrio nĩ yoka yauga atĩrĩrĩ nĩmo tũrendwo tũcokerere. Maũndũ marĩa ma mbere matene. Maũndũ matene nĩ marĩkũ? Mbere. Na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we. Thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo. Wakĩaga kwĩrira. Nĩguo. Ũguo no nginyerire. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai. He andũ matemaitaiguanĩire. Makiuga ai. Ĩrĩa thũire onani. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akũigua ũrĩa roho arera makanitha. Ĩyo nĩ Efeso. Efeso. Coka ibuku rĩa Efeso. Efeso. Ephesians.
tũrĩrore haha oro rĩu Aefeso. Ehe. Nĩkĩ haha aretwo Aefeso na harĩa aretwo Efeso? No ũndũ ũmwe. Cigana? Arĩa akĩrĩa andũ, haha auga andũ. Oh, Ĩrĩa yauga tarĩ na ũrĩa place. nĩ kanitha. Ĩĩ. Okay. Mhm. Cigana? No anjie ĩmwe. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ehe. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo wa Kristo Jesu Atuĩke botige. Harĩa ũherwo he andũ metuaga kĩ? atũmwo. Atuĩkire mũtũmwo kũ? Mũtũmwo ũngĩgĩtuĩka mũtũmwo kana wĩ. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ atũmwo Jesu abotige. Mũtũmwo ti mũndũ ũrĩa ũtũmwo. Yani atĩrĩrĩ, Mm. tũrenda gũkua wana gũka kwa Jesu physical. Ĩĩ. Jesu ndokire physical agĩthondeka arutwo 12. Mm. Nĩguo. Mm. Na nĩ andũ acio matiacagũrirwo na kwenda. Macagũrirwo by force. By fire by force. Ĩĩ. Mm. Rĩu tũrenda gũkua wana ũtũmwo wa Jesu gũka gũkũ thĩ kũiguithia andũ 12. Ndigana nyita. Mm. Nĩgetha rĩrĩ gũtuĩke acio ti atũmwo ake. Mhm. Arĩ Kũrĩ atĩrĩrĩ, Mm. he mũndũ wabatiĩ gũka oke igũrũ wao. Mhm. Atĩ ũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũrabundithia atũmwo acio ũhoro. Mhm. Gwagĩũkire. Atĩ kana rĩu rĩrĩ, atĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ, atũmwo maroka kũng'ethanĩra. Atĩ mokage kũng'ethanĩra, he mũndũ oka kũng'ethanĩra na atũmwo. Mm. Metuaga atũmwo, no ti atũmwo. Tũthi kanitha wa kerĩ, ũrĩa ũtaki. Kanitha wa kerĩ no kũguũrĩrio i. Ehe. Mhm. Ehe. Kũguũrĩrio igĩrĩ. Ĩthi kũguũrĩrio igĩrĩ kwa rĩu nyambĩrĩrie kĩ? Ehe. Nyambĩrĩrie kĩ rĩu? Nĩ hau ũtigĩire. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina ĩti hau. Ĩni. Mwandĩkĩre atĩrĩ, Ehe. ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria. Ehe. Ũrĩa wakuire Ũcio nĩ ũhoro. na agĩcoka muoyo. Nĩwe Atĩrĩ, Jesu. Ehe. nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku Ehe. ona ũthĩni waku Ehe. no wĩ gĩtonga. Ehe. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio Thikĩrĩria. nĩ thunagogi ya Shaitani. Bado kwĩna mĩkora ingĩrĩte kuma kũ? Gũkũ Simurina. Tondũ gũkorwo wĩ Mũyahudi. Mm. Ndũmĩrĩri nĩ ya Jesu. Mhm. Ndũmĩrĩri nĩ ya Jesu. Mm. Jesu ĩ, Mm. gũkũ thĩ. Mhm. Tũcoka Johana 8. Hena andũ maretwo no menye na watigĩra cigana. Ĩĩ. Ehe. Johana 8. Johana 8 kwanjia no anjie harĩa 30. Injiri ĩtiguo. 30. Johana 8:30. Mhm. Irauga atĩrĩrĩ. Ehe. Rĩrĩa aragia ndeto icio, Ehe. andũ aingĩ makĩĩa kũmwĩhoka. Ehe. Tondũ ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, Ehe. inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie ũguo. Ararĩria Uge wakwa. Ayahudi Ĩĩ. arĩa mamwĩtĩkirie. Mm. Ehe. Inyuĩ mwatũũra mwĩtĩkĩtie uge wakwa, Ehe. mũrĩ arutwo akwa kũna. Ehe. Na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, Ehe. naguo ũhoro wa ma Ehe. ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Ehe. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Ehe. ithuĩ-rĩ, Ehe. tũrĩ njiaro cia Iburahĩmu Ehe. na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ. Ehe. Nĩ atĩa ũguo woiga Mhm. atĩ mũgakũũrwo ũkombo-inĩ? Mhm. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Ehe. ndamwĩra o ma mũndũ o wothe wĩhagia nĩ ngombo ya wĩhia. Tũthiĩ na mbere. Nayo ngombo ti ya gũikaraga mũciĩ tene na tene. Nĩguo. Mũriũ wa mwene mũciĩ-rĩ, we nĩwe ũikaraga kuo tene na tene. Mhm. Tondũ ũcio akorwo nĩ mũriũ ũkamũkũũra ũkombo-inĩ-rĩ, Mhm. nĩ gũkũũrwo mũgakũũrwo kũna. Nĩguo. Nĩ njũĩ mũrĩ njiaro cia Iburahĩmu, ĩndĩ-rĩ, nĩ kũnjũraga mũkwenda kũnjũraga, Mhm. nĩ ũndũ uge wakwa nduonete ũikaro thĩinĩ wanyu. Nyita wega. Mm. Thĩna wa andũ aya nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkia kana nĩ uge ũtarĩ thĩinĩ Uge ndũrĩ wao. thĩinĩ wao. Andũ aya nĩ mara disqualify gũtuĩka Ayahudi. To Mũyahudi nĩ ũrĩa wigĩte watho na ũira thĩinĩ. Mhm. Titha ũnyite wega. Na nĩngwenda ũthome rĩrĩ. Mm. Act 2. Act 2 kwa jithano. Atũmwo. Mũyahudi Mm. ti kabira. Mhm. Tũnyitane wega. Mm. Mũyahudi ti kĩ? Ti kabira. Ĩĩ, ũrĩa andũ meciragia. Okay. Atĩ rĩu ũngiuga atĩ wĩ Mũyahudi Mũgĩkũyũ, wĩigua andũ mathekete.
Uguo. Ehe. Mũyahudi ti kabira. Okay. 2 5. Ithano. Mhm. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Ehe. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo rĩ, Ehe. andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga. Kũmaka. Ehe. Makĩhagaiga tondũ o mũndũ nĩamaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Thikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa roho okire andũ manjirie kũigua mĩgambo yani maiguaga rũthiomi rwao, o mũndũ aigua rũthiomi rwake. No rĩu harĩa main nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ Ayahudi aingĩ aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Koguo no kũhoteke gũkorwo kwĩna Mũgĩkũyũ Mũyahudi. Ndũkanyita. Rĩu haha andũ aya marerwo kũgũrĩrio metuaga Ayahudi no tio nĩ tondũ matigĩte watho ngoro-inĩ. Ũguo ti andũ ti kabira. Nĩ andũ maretua nĩ a Ngai no ti a Ngai. Okay. Ũnyitane wega. Andũ maretua nĩ a watho no ti a watho. Nĩguo. Nĩona mũndũ gwĩtua nĩ arabuata watho na ũira. No ndarĩ thĩiniĩ. Ũcio nĩguo kũu nĩkuo gwĩtua Mũyahudi. No ti waguo. Koguo he andũ mokire tofati gũkorwo wĩ Mũyahudi ũrabatara kũigua watho na ũira. Rĩu he andũ mokire gwĩtua nĩ Ayahudi. Mokire na njĩra ĩrĩkũ? Kũigua ũira. Ũnyite wega. Mokire gwĩkĩra kĩ? Andũ maigue ũira. Nĩguo. Rĩu nĩ gũka maretua. Nĩo mathire kanitha ũyũ wa nĩ Simurina. Tũthiĩ na mbere. Metuaga Ayahudi no tio. Ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria. Ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo. Atĩrĩ, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku no wĩ gĩtonga. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio. Ũguo nĩ aya nĩ arĩa metuaga. Koguo ona no makorwo maciarĩtwo nĩ Iburahĩmu. No matiĩkaga ta Iburahĩmu. Ohora ũgĩthiĩ na kĩrĩa atĩ mũngĩrĩ Iburahĩmu mũngĩkora Iburahĩmu ekaga. Rĩu matireka ta Iburahĩmu. Ta rĩu kwa mũhiano. Nyita wega. Mangĩrĩ Ayahudi matingĩrarũa na irua. Okay. Tũnyitane wega. Mangĩrĩ kĩ? Ayahudi. Matingĩrarũa na kĩ? Na irua. Irua rĩa mwĩrĩ. Matingĩrarũa narĩo. Koguo andũ aya nĩ gwĩtua metuaga Ayahudi no tio. Nĩguo. Ta tũrore harĩa thĩinĩ Act 15. Act 15. Atumwo. Mangĩrĩ Ayahudi gũtirĩ Mũyahudi ũngĩrũa na watho wa Musa. Atumwo 15 kĩ? Ũnyite wega kwa njia ĩmwe. Gũtirĩ Mũyahudi ũngĩrũa na watho wa Musa. Ũngĩona mũndũ wothe ũrarũa na watho wa Musa ũcio ti Mũyahudi. Okay. Na rĩrĩ andũ amwe nĩ mokire moimĩte Judea makarutaga ariũ a ithe witũ atĩrĩ, mũngĩaga kũrua kũringana na mũtugo ũrĩa Musa atũtigĩire mũtingĩhota kũhonokio. Amba ũkinye hau ũguo. Nĩ marahunjia wega. Ĩni. Nama. Marakĩmera mũngĩaga kũrua. Kũringana na mũtugo ũrĩa Musa atũtigĩire mũtingĩhota kũhonokio. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu acio marahunjia ũguo nĩo Ayahudi ama. Ũnyite wega. Nĩo Ayahudi ama atĩrĩrĩ mararũgama nginya na Iburahĩmu. Acio rĩu no merwo nĩ a njiaro cia Iburahĩmu. Tondũ marauga ũrĩa Iburahĩmu augi. Ndĩranyita. Tũthiĩ na mbere. Nao Paulo na Baranaba marĩkia gũkararania nao. Makararagia kĩ? Ndiũĩ. Nĩ kuga matiretĩkĩra ũhoro ũcio. Paulo na Baranaba rĩu nĩ makararanagia na aya. Marauga kũruo. Na kũhingio ta ũrĩa watho wa Musa ugĩte. Makĩingĩra kĩ? Koguo atĩrĩrĩ. Aya nĩ amaugaga nĩ kũruo. Aya nĩ amaugaga. Nĩ andũ mataraheo marĩtwa. No arĩa makararania nao nĩ maheo marĩtwa. Paulo na Baranaba. Nĩ Paulo na ngurubu yake. Marĩkia gũkararania nao. Koguo atĩrĩrĩ. Tũngĩũrio nĩ arĩkũ mareĩta Ayahudi no tio tũkũruta arĩkũ o thĩinĩ wa Biblia. Tũtaumĩte Biblia. Tũkũruta Paulo na Baranaba. Nĩo maretuaga Ayahudi no tio. Paulo nĩagwĩrwo nĩ mũtĩ. Paulo ũnyariraga ndĩkĩ woi Ngai. Haya marĩkia gũkararania nao makĩũranganagia ciũria ũndũ ũcio nao mũno. Gũgĩtuĩka atĩ Paulo na Baranaba marĩ na amwe angĩ a thiritũ yao. Koguo no ngurubu yao. Marĩ na angĩ a thiritũ yao. Mambate mathiĩ Jerusalemu kũrĩ aya matigwo. Aya mekuga kũruo matigwo. Aya marauga gũtikaruo mambate mathiĩ Jerusalemu kũrĩ atũmwo ona athuri.
mathiĩ kũrĩ atũmwo arĩa Jesũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio moranganagia tondũ ũcio rĩ andũ a kanitha marĩkia kũmohera indo ciao rũgendo makĩmatũma nao magĩtuĩkanĩria mabũrũri ma Foinike na Samaria thikĩrĩria matwarwo me icio hena icio yatũma mambate no marathiĩ makĩhunjagia na matiraba gũthiĩ mambe ma sort out Foinike na Samaria makĩheanaga ũhoro wa ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ magarũrũkĩire Ngai tinda wega magĩthiĩ makiuga atĩrĩ andũ a ndũrĩrĩ maratũcokerera Ngai nao ariũ a ithe itũ othe magĩkenio mũno nĩ ũhoro magĩkenio mũno nĩo nao makinya Jerusalemu nĩ makinya ũrĩa megũthiaga magĩkũngũĩrwo nĩ kanitha na atũmwo ona athuri magĩcoka makĩheana ũhoro wa maũndũ marĩa mothe Ngai ekĩte hamwe nao magĩũka rĩu makĩheana rũgano rũrĩa rwatinda andũ macokereire Ngai na gũkũ ũguo andũ metigĩrĩte Ngai gwĩtĩkĩra no rĩrĩ hagĩũkĩra andũ amwe a thiritũ ya Afarisai nyita wega ũgĩũkĩra andũ arĩkũ thiritũ ya Afarisai arĩa metĩkĩtie makiuga atĩrĩ no mũhaka mambe maruithio no nyita wega hena njeci ingĩ Jerusalemu ĩno nĩguo nĩtigirwo rĩu nĩho kĩra Afarisai angĩ metĩkĩtie mauga atĩa no mũhaka mwambe inyuĩ no nginya mwambe mũrue tathiĩ na mbere tondũ matiarĩ aru tathiĩ na mbere na mathwo atĩ marũmagie watho ũrĩa Musa athanire ũguo nĩguo Afarisai marũgama natagĩtũrie Jesũ korwo warĩ discussion ĩno ũngĩa supportire wa Matthew 23:1 Matthew Jesũ ũngĩa supportire discussion ĩrĩkũ nĩguo hena kana hatirĩ mĩgethanĩro ĩrĩ hena andũ marauga kũruo nangĩ Paulo ndarĩ mũru arĩ mũru no uga ũtikaruo kana nĩ hau tũrauga marabicana andũ marauga kũruo Mathayo 23:1 nĩrauga atĩa hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake arutwo marĩ ho arutwo na kĩrĩndĩ othe marĩ ho akĩmera atĩrĩ atĩa andĩki a marũa ona Afarisai Afarisai nĩ acio magũbetwo nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa kĩa Musa nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe mamwĩraga mwĩke mekagei mũtigeke kana mwĩke mekagei koguo no warĩ right na mũmarũmagie koguo no warĩ right nĩ group ya tũgũbuata Jesũ nĩ group ya Afarisai kana ya Paulo yarĩ right nĩ ya Afarisai kũringana na na Jesũ kũringana na Jesũ mekagei na mũmarũmagie no Jesũ akuo horo cio gĩthira nĩguo rĩu andũ agũrũki manjagia no tigagai gwĩka ta ũrĩa mekaga o ene Jesũ atũgiririe gwĩka ta Afarisayo no ũrĩa moigaga twĩkage nĩ tondũ waki moigaga no matiĩkaga noguo moigaga nĩ sawa nĩ maugaga kũrua nĩ wega no matiruaga kũrua no nginya rĩu haka mwĩrĩ no nginya twa mwĩrĩ nĩ mekaga ũnyite wega maugaga no matiĩkaga koguo Jesũ arasapotia no ngĩthi coka Act 15 discussion ĩyo yacindirwo nĩ Afaru nĩo mahotanire reke tũcoke reke nĩ megũthiĩ magĩthoma marĩkie 15 no ngwendaga kũigua ũrĩa Paũlũ akwagio haha thutha discussion Petro arũgamire agĩsapotia Paũlũ akĩrũgama mwena wao tiga kũritũhĩria ariũ a ithe witũ no atũmwo kũmaritũhĩria 15 tuma 15 rĩu ithathatũ mweri wa gatandatũ nĩho gũkinyĩte okorwo ndirahĩtia hari wa rĩrĩ wa gatano wahĩngĩca we wa gatandatũ nĩguo ũrathoma nao atũmwo na athuri magĩkĩũngana macirĩre ũndũ ũcio yani nginya nĩ watuĩka ũndũ wa gũcirĩrwo tondũ Afarisayo kana nĩ kwagĩrĩirwo kũruo kana gũtiagĩrĩirwo nĩ kũruo na gũbuatwo watho nĩ wĩruo na kĩmũndũ kwaria ma no ikare wĩ kĩhĩ kwaria ma honestly speaking ona tagũtire tũkĩrora rĩu kĩrĩa tũraihu no kũria ĩni yani mwambe mu discuss harĩa mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrua na ndarĩ bara discuss nĩ maruĩte na nĩ tũkwenda tũrĩcika discussion itagaka no koguo no discussion ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ rita rĩa mbere na marĩkia
gũkũrania ũhoro mũno Ehe. Petro akĩrũgama akĩmera atĩrĩ Ehe. ariũ a ithe witũ Ehe. nĩ mũĩ atĩ o matukũ ma mbere Ehe. Ngai nĩ athurire nĩ athurire niĩ thiritũ-inĩ yanyu Ehe. nĩguo andũ arĩa a ndũrĩrĩ maigue ũhoro ũrĩa mwega Ehe. na kanua gakwa nĩguo mwĩtĩkie nake Ngai we ũmenyaga ũhoro wa ngoro Ehe. akĩheana ũira ũhoro-inĩ wao Ehe. nĩ kũmahe roho mũtheru o ta ũrĩa hau atũheire ithuĩ nĩho Peter anacĩirwo nĩ tũgũrethera hau nĩho anacĩirwo Mm. tondũ athire kũhe andũ ũhoro makenjia gũthiĩ mona marĩ ihĩ akiuga koguo nginya ihĩ ciĩ chonjo tũthiĩ na mbere rĩu akiuga akĩ-approve na ndaigana gũtũkũrana ithuĩ nao Ehe. na ndaigana gũtũkũrana ithuĩ nao Ehe. no nĩ amatheririe ngoro ciao Ehe. nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hakĩrĩ ũguo-rĩ Ehe. nĩ kĩĩ kĩratũma mũgerie Ngai Ehe. na ũndũ wa kũigĩrĩra arutwo icoki ngingo o rĩrĩa maithe maitũ ona ithuĩ twanaremwo nĩ kũrĩkua na icio ciugo cia Jeremia cia hinga no wagweta ciugo iria Jeremia augĩte atĩ tũtikanauge watho nĩ mũritũ nĩ wagweta nĩ Petro kana nĩ Paulo nĩ Petero nĩ Petro na Petero nĩwe ũgũtigĩtwo yobacia auga ciugo oro cio nginya maithe maitũ nĩ wekire atĩa nĩ marĩmwo nĩ gũkua no rĩu nĩkĩo haragana kana andũ mwena wa kũrua nĩ warĩa kana tiguo wa gũithio mwena wa kũrua nĩ wacoka thĩ nĩ wacokio thĩ rĩu kũguũrĩrio nĩ atũmwo nĩkĩo kũguũrĩrio ratũmwo tondũ rĩu andũ aya nĩ mahotereirio mwena wa watho nĩ ũhotereirio ona bado mwena wa watho nĩ ũhotereirio nĩkĩo tũkĩte nĩwanyita tũkĩte tondũ kĩ mwena wa watho nĩ ũhotereirio mwena wa watho rĩu ũkoragwo wigĩtwo thĩ igua atĩ tũmũndũ tũrĩa twa watho igua andũ arĩa watho nĩwanyita tũcoke kũguũrĩrio thiĩ kũguũrĩrio coka kũguũrĩrio haya kũguũrĩrio tuma igĩrĩ ĩkuga atĩrĩrĩ haya ũrathoma kũguũrĩrio kana Korinitho kũguũrĩrio nĩ njega we Korinitho yokĩra kwe haya haha kauga atĩrĩrĩ ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkĩrĩ gũthĩnio nĩmo nĩ atĩrĩrĩ mũcukani akĩrĩ kũmakia amwe mũcukani akirie kũmakia amwe kũmaikia kũmaikia abotige nao tigana kanitha ĩyo tũthi kanitha ũcio ũngĩ kwanja 12 kwambia 12 nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene nĩkuo tũtũũraga gũkũ tũthi na mbere na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragirwo kwanyu kũhaha nona rĩrĩ ndirikana ũrona kũguũrĩrio ĩroka gũtetera ciĩko cia ũthingu nĩguo ririkanai tondũ rĩtwa rĩa Jesũ akĩrĩ ũhoro ũrĩa okire naguo ndakwĩra atĩrĩrĩ haya mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragirwo kwanyu o kũu Shaitani atũũraga no rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra maũndũ marĩa mothe kanitha iracukĩrwo ndenda ũrore nũ wabundithanirie maũndũ marĩa maracukanĩrwo rĩu hena maũndũ mega bado mekĩte no hena maũndũ maũndũ mau maracukĩrwo tũrore kana nĩmo mahunjagio nĩ ndũrĩka ici matarĩ maingĩ nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Balamu ũrutani ũrĩkũ wa Balamu ũrutani wa kĩ wa Balamu tũthiĩ na mbere ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli no ũrutani wa Balamu nĩ atĩa Balamu nĩ hĩndĩ ya Isiraeli maremwo Balamu aremwo nĩ kũruma Isiraeli acorithirie Balaki marĩ irio iria ngirie na maheo ahiki mekĩrĩte bani matware kũ nĩ makĩreherwo
mega ngarire maguire ngiri 24 Eh. matari arume Eh. rucio niguo uguo riu niguo aigire muhinga Oh. nigwanyita Mm. uguo niguo aigire ki Akirehera andu ahiki kana. Israeli indo iria magirĩtio kũrĩa na ahiki. Makirwo marie ĩni na magikoma na ahiki. ĩni Israeli. ĩni Ati makuire andu ngiri cigana. ngiri 24 ona nĩ mahonokire ha makĩhonokire hĩndĩ ya kada Fenihazi wa Eliezaru wa Haroni hĩndĩ ya aumi okire na itimo kinyitithania ka jame kada ĩngĩ taho egwire ndĩ na igania gĩũka na mũhiki hema-inĩ cikinyitithania na itimo Yugite ndĩ na igania. ndareire kũigania akorira mũingira kũu ĩgĩũka nake nginya Oh, hema-inĩ by the way, niho hau. ĩni akĩrĩ ho Yoka rugu ithiire nake o hau. ndĩrĩ tiho ndiakorirwo ĩgĩthiĩ ũguo maranyitithania ũguo atĩ ĩgĩũka riumĩrire kuma mũgongo gũtũranda ta ũrĩ kĩ mareka Kayari njaganu atĩa njane ĩyo. kada ĩyo ĩgĩ Ĩĩ. rĩu nĩho Ngai aninĩire marakara macio Oh. rĩu Mahĩngĩcwo nĩ Baramu. ĩĩ ũrutani ũyũ ĩ ta tũrũrore ũrutani ũyũ nĩ kũrĩa ngũrwe niĩ no hoere ngũrwe niĩ ndiohetwo nĩ mawatho macio ma tene ũcio ũrutani-inĩ wa Baramu ndĩkananyita mũndũ nĩ Ngai aroraga ngoro mũndũ agoka nyondo tarĩ kuo kanitha he kanitha ũngĩingĩra ũrigwo kana nĩ nyũmba yarĩo ngithĩrio Nĩkĩ? nĩkĩ Ngwĩciria nĩ kũrĩ kĩhingũrwo kanitha ĩtagwo nyũmba yarĩ ongithĩrio. lactating kĩrĩa Oh, lactating ministry. breast and honey Milk and honey. breast and honey international ĩno ĩgũ kanitha ĩtagwo ũguo Atĩa? tondũ ũyũ ũguo Atĩa? breast and honey Gũtirĩ. Nĩ kũrĩ? breast and honey international ministry ho mũndũ athiaga atĩ ndũrige hĩndĩ yacikĩte atĩ mũndũ eragwo atĩ wathiĩ kũndũ gathiĩ na nguo cia thĩiniĩ Yakoragwo kũ? Nairobi We nĩ wamenyeire kũ? tondũ ũrĩa ndĩarĩ nginya redio-inĩ Serious? Ai. Gũtiamenyekire tondũ mũndũ wa redio etuire nĩ customer atĩ nilipewa na namba yako nilipewa namba Kaba ũngĩanjĩrire tũthiĩ we tũthiĩ tũrekondi. Rĩu mwathiaga mũgeka atĩa tata? rĩu kathiĩ na nguo ona atumia nĩo marathiĩ matarĩ na nguo cia thĩiniĩ tondũ gũkũ guoko nĩ gũgũtembea biũ Kanitha ĩyo nĩ ya ngoma, nĩ ya caitani. bado ĩtagwo ya Jesu Mahunjagio Bible ĩno? ĩni Ai. ona handũ bathe he gabaci gathoma thĩiniĩ wa Luka Kaugaga atĩa? ndiũĩ anga indo iria njega ngakĩanga ndiũĩ he handũ Indo iria njega nĩ bathoma iria nĩ. Rĩu nĩruo rwĩmbo rwarĩ rwa Mũhothi. Iria njega nĩ iria nĩ. Ngai. atĩrĩrĩ Ngai ũrutani wa Baramu nĩ kũhĩngĩca andũ kuma watho-inĩ. ũcio ĩyo nĩyo main ũrutani wa Bara ũrutani wa nĩ ũrutani ũrĩkũ wahĩngĩcire andũ kuma watho-inĩ nĩa Nĩ Baramu. rĩu haha ndĩuga atĩrĩrĩ gatagatĩ ka Jesu na kũguũrĩrio he ĩyo ti ũrutani wokire wa kuga andũ maume watho-inĩ ĩni wa andũ acio o arĩa twathoma harĩa ngurubu ĩrĩa yarĩ na yatongoragio nĩ Paũlũ nau Na Baramu. Na Baranaba. na kũrĩ kanda yarĩ mĩtũkĩ mũno nginya Paũlũ akamaka yetagwo Apolo Apolo nĩyo ĩtuĩkaga yarĩ thomu mũno. yarĩ na mĩtũkĩ mũno nginya gathitũra Paũlũ rĩu koguo makanitha mothe nĩ matũmĩrwo marũa matũmĩrwo mothe nĩguo mũndũ akerwo nĩ haha garũrĩra haha na mothe marahutio ũhoro wĩgiĩ ũregi wa watho nyita wega rĩu rĩ kũguũrĩrio ĩgagĩthiĩ na mbere rĩu ĩgagĩkorwo nĩ ĩrakinya ĩgathiĩ verse chapter 4 hothe nĩ ũhoro wĩgiĩ makanitha nĩmo maratũmĩrwo marũa twakinya chapter 5 rĩu ĩkanjia ũhoro wĩgiĩ tondũ ũhoro nĩ wakĩhana ũguo nyita wega nyita wega ici nĩ nyingĩ nĩndĩranyita tondũ ũhoro nĩ wagĩthiĩ ũguo nĩ wathogothwo kũguũrĩrio nĩ yageria kũratarata ũgathiĩ atĩa gĩtũmi kĩa makanitha maya mandĩkĩrwo rĩ morĩ na marũa maya marege kwandĩkĩrwo thĩ ng'ima nĩkĩ nĩ tondũ kũu nĩkuo kwahutirio nĩ ũru ũcio wanyita nĩguo kwahutirio nĩkĩ kũingĩ nĩkuo kwahutirio rĩu magakerwo hana rũngai andũ acio mũmenyetiega no marĩ takĩ Asia kĩnyite wega twĩ haha ũguo kũguũrĩrio ithano tũkona atĩ kũguũrĩrio ĩkonania kĩoneki igũrũ kĩoneki igũrũ ũrĩa gũkũhana
twakinya kũgũrĩrio ithano ĩ Mm. ĩkanjia mũbango ĩkanjia kũgũrania mũbango ũrĩa gũgathiĩ Mm. ũnyite wega Mhm. ũrĩa gũgathiĩ nĩgetha tũkorwo nĩ twahonokio kuma mũtego-inĩ ũyũ twaigĩrwo Oh. ĩgathiĩ na mbere kumbũra Ehe. kũgũrĩrio ithano ĩkona nĩho ũhoro wĩgiĩ tũtembe Okay. Ha methurwo tũtembe. ĩĩ Okay. nĩ ũhoro no tabarĩri mwega Mhm. atĩ ũrĩa ũhoro ũgoka gũcokio Mm. nĩguo ũmũtheru wothe wa tũtembe Okay. ũrĩa ũndũ ũthĩ mũthĩ andũ mataũraga atĩ he tũtembe tũmethure ũhoro wĩgiĩ gũcokia ũhoro wa Mm. Ngai Mhm. na kũhotekeke andũ moime mĩhuko-inĩ ya hunjia Mhm. andũ matige tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩ tũrarega kũraga hunjia Mhm. tũrarega kũng'aũra ũthamaki ũyũ wa ũteti Mhm. nyita wega Okay. gĩtũmi gĩa tũrege ũmũthĩ ũyũ kwage kũhũthĩka kĩhinya wa kũng'aũra ũthamaki ũyũ wa ũteti Mhm. na wa ndiri nĩ ũndũ ũyũ Ũmwe. tondũ andũ maũhĩmbĩirie ũũ Okay. Ũteti na ndini. nĩ maũhĩmbĩ na Othe. andũ acio nĩo marendekana mahonokio rĩu ĩ nĩkĩo tũramba kwarĩria andũ nĩgetha tũkĩgũtha ũthamaki ũyũ ĩ Mhm. andũ matigagũthĩke Oh. rĩu operation kũhonokia andũ kuma ũteti-inĩ na ndini ĩ nĩguo kũmethũra tũtembe What? ĩĩ Mm. Na rĩu Wanyita? tũtembe tũtũ rĩ Ĩ. tondũ ti kamwe rĩ Ĩ. gaka ka ũteti na ndini akĩrĩ o gatembe kamwe. aca Mm. njĩra cia kũruta andũ Oh, nĩcio tũtembe tũtũ. ĩni Njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩkũ? yani ĩ ũkinyanĩru tarĩu andũ moke mabundithio nĩ ũũ gũbatiĩ ũũ gũbatiĩ ũũ gũbatiĩ ũũ gũbatiĩ ũũ nwanyita Mhm. na nũmenye atĩrĩrĩ Mm. tarĩu no ũke ũgĩũka kũbundithia Jesũ nũ ĩ Mm. nĩ already nĩ ũramenya he mũndũ ũbingaga Jesũ o thĩinĩ wa Bibilia no Mm. ndũkuga Nĩguo. koguo ĩ nĩ ũhoro mũkinyanĩru atĩrĩrĩ ndikwamba gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ng'ania thĩinĩ wa Bibilia nĩ ahĩtĩtie atĩ nĩ augire ũru Mm. ndikwamba gũkwĩra ũguo ndĩramba gũbundithia Jesũ he mũtaratara ũrĩa mũheane Mm. ũbatiĩ kwamba gũbundithio ũũ ũbundithio ũũ ũbundithio ũũ ũbundithio ũũ Mhm. koguo ũgathiĩ ũhingũkĩte mũndũ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ atĩ akathiĩ amenyete ũguo nĩwe ũrahingũka akamenya Okay. no mũndũ agĩũka gũka gũthikĩrĩria haha tũkiuga atĩ kĩ atĩ tũigue atĩ ng'ania atĩ nĩ aragwĩtwo eherio Mm. mũndũ ũngĩ no ahĩngĩke na gwendaga tũthikĩria rĩngĩ Ĩ nĩ ma. no kũngĩthiĩ na mũtaratara nĩkĩo twĩraga mũndũ atĩ okorwo nĩ hĩndĩ wa ũmũthĩ woka ũgacoka video iria cia tene Ũkamba ũgathikĩrĩria. ĩĩ Mm. na ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa thĩinĩ wa YouTube yakwa Mm. he tũ video ndathondekete mũrũ wa mũndũ nũ kĩrĩ thahu nĩkĩ Mm. na bado harĩa thĩinĩ wa YouTube-inĩ harĩa ũguo Mm. nĩ ũkuona bado link ya ngurubu Mhm. ũngĩingĩra kũu ũndũ ũngĩũria kĩũria okorwo ti ndĩracokia ĩ nĩ ũgũcokeria he andũ mangĩgũcokeria kũu ũguo okorwo nĩ ũroria rĩandĩko rĩna rĩha Ĩ nĩguo. tuge ũguo nĩ ũrabatara maũndũ matiganĩte ũguo no Ĩ, ũcokerio nĩ andũ kwĩna andũ aingĩ mũno kũu ũguo Mm. arĩa makoretwo makĩruta ũhoro na Nĩguo. magakorwo makĩũnyita Mm. no tũgateithania ũguo nĩgetha andũ othe makorwo manyita ũhoro Nĩguo. manyita Ĩ nĩ ũkwamba gũkunda tũmaĩ tondũ nĩ ndona nĩ ũng'arire mũno. Atĩrĩrĩ. Kamũira- atĩ na iria Oh, lactating. Mm. Okay. Kamũira Rushwa akunde tũmaĩ. Thengiũ mũno nĩ andũ arĩa othe me online ndĩramuona. James Wanja, Agnes Mwai, ndĩrathoma mwena wa YouTube, Angela Thayo, Cecilia Mwendia, Facebook. Facebook twekuo Eh, Facebook tũratiunĩra Russo Mwangi Eunice Njuguna, Simon K Mase Waithera, Babe Girl, Thayo, Shelmith Jola, Lucy Mathenge, yes Eunice Monyua, yes Peter Thu, pamoja from Alhassa kuniko. Francis Jogu Mwithayo Twithayo, Eunice Njuguna, nĩtũranyita wega biũ Overturn. nĩtũranyita wega biũ Maureen Mwangi, like the videos kabisa. Purity wa ndeto he andũ etandũrĩka nĩ ahunjia acio kugaga ũhoro wayo. Muthoni Kamau, Purity wa ndeto, Maria W, Lea wa Kahĩa, Shelmith Joel ndamuthoma rĩngĩ Matha Jerry, Shelmith Mwash, James Mwangi. ulimjua huyo James Mwangi arauga nĩ twa spend much time introduction instead of real teaching time, just a concern. But you see mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi rĩ no nginya twambe twarĩre ũhoro wega
niguo tutigoke Nigetha tutikahinge. nona horo uyu mundu nona horo tungioka tuheanite ni toguo hatutembe nona horo tungioka turinge nona tungioka tuigireire no uhinge mundu ni ukuhinga mundu ringi we no ukorwo ukinyita no he mundu hihi utekite ati utanyitite wega. Pastor Sam Mwaura TV, thank you so much my pastor. Ni Pastor Sam Mwaura ni tuhunjagia nake guku ni turahunjitie nake guku horo wigi iroto na ngakena muno kuona online udigo karibu sana Justus Wahome JW thank you muno ni undu wa guthina no JW ucio ego South Africa turero nginya South Africa tare yakwire kana ni kuari ni tuguthie nginya South Africa na tutanamba gucokereria kamuiro ho muke hanini witikire ndihe thire nwi gipindi giki ni korwo gi sponsored ni kambuni ici ngoragwo nacio no muthe tu sponsoretwo ni Golden Dream Land and Properties Limited na ni kambuni ya kwendia migunda na ndakuhimiza uhoro wigi broti ici nacio Joy Gardens Masinga broti cia 50 by 100 ngakwenderia ciringi 230 cash na installment ni ciringi 250 iyo ni installment ya mieri 3 installment ya mieri 6 ni 280 ukuigirira deposit ya ciringi 100 balance ucoke urihe na mieri 3 kana na mieri 6 na broti ci handu hega mugunda ucio ngwiciria ni urawona uria wi mwega wenda kurima ni ukurima ni urakiona ni kundu kuraumia irio wega muno makiria kundu kuraumia irio wega muno mugunda no uria wigananirie wega ucio by the way nuona nginya andu uria marathie site ku magakena andu makiheo title ciao magakena muno makiria ni director Mr Fred Kahora na ndakwira mugunda uyu nditigitie broti nyingi ru kwa ihinda-ini riri nuona uria utemeirwo bara wega ku na mugunda uyu thiurukirio ni barabara kwina ma neighbors kundu kuria kwina mathukuru kwina mathibitari kuria Masinga ni kundu kwega muno makiria ungigura na wake wenda gwaka wenda kurima ni ukurima maundu maria mothe ungibatara kana maria mafataranagia wigithini wa migunda mekuo wenda mathibitari ni kuria yani nginya barabara cia kuria ni njega piu mai kuria no igua ni Masinga mwanathomo horo wa the Seven Fork Dams ukaigua horo wacio neighbors wako sawa town ya Masinga a very big town no akiona uria igana nene piu hurana beno ya thimu 0727004455 0727004455 moranirie na director Mr Fred Kahora mwire uria ohana mwire uria wikaire wigithie broti citanathira na ndukerira murata wakwa asanteni sana tucoke mwena uyu thome comment onini kana double ya nini JW ni akura South Africa South Africa okay kwina one nation news kuo Eunice Jogona Goshen Daughter Enlighten Media Show Ann Muthoni Lucy Mathenge Daniel Wira G Man Kenya watching from Kajiado Peter Destiny Thayo Hosea Mwangi kabisa Samuel Wahome Triza Kiraita asante sana JW yes Russo de Duban South Africa my home way from home thank you so much Eunice Jogona thank you Juhe Nyarara Rusho umesema link ya group iko wapi kwena group okay Amel Cake ngithi haria Russo Mwangi ni kuona Russo Mwangi andu hena nyamu ya blue andigitwo Kimule TV ni ukuona nitagwo atia nyamu ici link okay Amel Cake aroria uhoro uyu ingiohe atie mami witu anyite na wa Katholiki gatagati ungimuhe kwa njia zero nona ungimuhe riri ungiamba kumufundithia taru nona atia kumufundithia tondu mami wa no anyarare mwana heto video tuthondekete ati twathondekete ta miaka mingi twandika 30 muno tu ni tundu ndona andu makinyita horo watu wega niguo na negocia nyamu iyo ringi bado thini wa YouTube hari uguo ukithi haria video-ini wande umutumire he tu video tutano muru wa mundu no nona ongemenya tu tutano afu amenye kiritha huniki tu video ta tunana bas
Mũndũ ũcio ndakahĩngĩcwo rĩngĩ nĩ mũhunjia. Ũkuona atherenda o rĩmwe gwenda mbere ya Ngai. Pastor Daniel rauga atiriri, Pastor Daniel Mushiri. I'm much concerned Ruto is doing good, but with a limit revelation knowledge. Wina kaugi o kanini niguo muthuri uyu uga. Like hiyo act atomoyo tothoma 15:7 ri. Answer to Peter was through a vision from God in Act 10:9. Na ndoiga atiriri, nduikara he handu wiguire ndakwira nĩ tũrĩtarĩria. Ndakwira twambe tũndiri na harĩ ũguo nĩ hagĩa njatũ. Twandiri na rĩrĩ kũgĩa njatũ. Kana hatirĩ direct hau nĩ kũguũrĩrio atĩ hena andũ maroiga kũruo na angĩ makauga gũtikaruo. Hau hena thĩna. Kana nĩguo harerwo. Ĩyo nĩyo ngwendaga kũmũrĩka. Ndauga ũhoro wĩgiĩ Peter nĩ tũrĩaria. Okay. Nanyita? Okay. No Peter. Na ndauga wega atĩrĩrĩ, ngurubu icio igĩrĩ thutha wa kwaria kũruo na kwaga kũruo Peter acaidire na aya. Aya marauga gũtikaruo. Nĩ acaidire nao. Ndikana hau ũguo mũndũ aguũrĩrio hena ũndũ ũngĩ makĩria ma ũguo. Tondũ ndinaria ũhoro wĩgiĩ Peter, ũhoro wĩgiĩ atĩ hota kuona mũndũ andũmĩra kĩoneki kĩu ũguo gĩa Peter. Kĩu ũhoro ũcio ona nĩ warathĩtwo nĩ Jesũ atanathiĩ. Mena Jesũ nĩ erĩtwo nĩ Peter. Nĩ Peter nĩ erĩte Jesũ. Akamwĩra atĩa? Nĩamwĩrĩte maũndũ macio nĩmo tũrĩũka twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩroto kĩu. Na hau nĩho andũ manjagia kungina gũthoma makanjia kuga no marĩe nginya njagathi. O haha ikũrũkĩria indo. Nĩ tũriuga ũguo nĩ kuga nĩ tũriuga nĩ kĩĩ kĩu. Okay. Sawa. Thengiũ mũno. Ngwĩciria atĩ angĩatarĩria ũhoro wa Philadelphia tondũ ĩyo ndarĩ mwarĩrie nayo. Ũhoro wa kanitha wa Philadelphia. Metirĩrĩ. Tarĩu matũũra matũũra nĩ ũheagwo kũringana na ũrĩa mekaga. Okay. Tarĩu kwa mũhiano wĩrwo atĩ itũũra rĩa roka nĩ rĩekaga ũndũ mũna. Rĩu ũkĩarĩrio narĩo ũrerwo ũraheo ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ĩyo. Koguo ũrerwo wĩrore ta ũrĩa arĩa merirwo. Ndikananyita? Nanyita rĩrĩa ndĩroiga? Ũrerwo merore wĩrore ta ũrĩa arĩa merirwo merore. Tarĩu thaa ici ũguo no ũkore andũ mareka ta kanitha wa Efeso. Okay. O ũrĩa thaa ici ũguo kwĩna andũ magwatĩire ũrutani Perigamo. Ũmũthĩ tũtirĩ na andũ mena ũrutani ti wa Daimono, wa Baramu. Wa Baramu. Atĩ mũndũ nĩ ekũrĩa kĩrĩa ekwenda ona mwĩhumbĩre na ekwĩhumba ũrĩa ekwenda. Ũmũthĩ gũtirĩ my dress my choice handũ my dress your choice. Gũtirĩ ũguo. No rĩu njũrie atĩrĩrĩ, thĩna wa nguo ũkagĩra ha? Na tene andũ nginya magĩikaraga njaga na magekĩra njũa. No kũũrie. Thĩna gũkĩra atĩa? Andũ magĩkĩraga njũa kana magaikara njaga. Thĩna wa nguo nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ ũngĩrora andũ ta aya metagwo atĩa na gũkũ metagwo Pokot kana metagwo atĩa? Andũ acio maikaraga ũguo. Karĩ acio. Tondũ acio rĩu nĩ andũ acio rĩu nĩ tondũ rĩu acio nĩ Ayahudi. Rĩu Ayahudi twĩrute nao. Twĩrute nao. Ũkora njane wera ikara ũguo. Ũrathiĩ rauga twĩrute tũbatiĩ kwĩruta na Ayahudi. Rĩu acio magathiĩ kwa ngoma. Acio. Rĩu angĩkorwo tũranjia na Ibrahimu arĩa maruaga tuge acio makorwo matiruaga ũrenda kũmatwara kũ? Tiga rĩu ũhoro wa mũico ũroka nĩgetha ũkorekti andũ othe nĩgetha mone muoyo. Ũguo nacio nĩ magakorwo maiguĩte ũhoro ũyũ. Nĩ magũkĩigua gũtirĩ mũndũ kwero gũtirĩ mũndũ ũtakaigua ũhoro ũyũ. Na nĩwe nginya athũngũ aingĩ njiguaga matiruaga. Ũgacoka kũigua atĩrĩ andũ makĩrumana atĩ ũruĩte gĩthũngũ tondũ athũngũ nĩ maruaga. Na rĩu rĩ athũngũ matũreheire ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ tondũ meragwo nĩo marehire? Athũngũ agĩkorwo matiruaga. Nĩ kũhũthĩka mahũthĩkire nĩ Roma. Okay. Nĩ Roma ya mahũthĩrire. Ta rĩu andũ moigaga atĩ America nĩ super power na Europe nĩyo super power. Tondũ Europe how? Akĩrĩ ya colonizire America. Colonial andũ aya othe ngurubu ciothe cia ũkoroni andũ cia ũkoroni thĩ ciaumire kũ? Cikiumĩte Europe. Akĩrĩ ciana cia Roma. We ngũria atĩrĩrĩ o how na nĩ president wa America agĩthiĩ gũturia maru rũu. Nĩ athiaga gũturia maru. Rĩrĩ he gabica ndĩronire karĩrĩ na ndinanyita ũrĩa kũrathiaga na mbere. Pope rĩ ũretagwo mũrango wake ũyũ arahingũrire. Atapotiga na mũrango ũcio. Tondũ tũgĩkorwo hau nĩkĩ? Nĩ waũmenya? Mũrango ũcio ndĩwĩirwo ũrĩa ndoigana wĩ mũrango. Nĩ waki? Tigana naguo. Ndarĩrio hanini. Tondũ nĩ Pope nĩ mwana wa ũrĩa.
era-inĩ ya ũrĩa era-inĩ ya Paulo iretagwo Holy Door Mm. ĩno na rĩu andũ aingĩ nĩ marekaga atĩ mũrango ũyũ rĩ ona ũngĩrora andũ aingĩ ũrĩa marawĩkaga atĩrĩ Mhm. marageragia kũrirĩti naguo rĩ Mhm. matiraũrirĩtaga na ũndũ mwega Ĩĩ. tondũ na mũrango ũyũ ũkĩhingũrwo No andũ nĩ harerĩkaga nĩ haraiguĩka thauti ya mwana ũrarĩra hau he thĩinĩ kĩndũ andũ mariganagĩrwo ta atĩ nĩona mũndũ ũyũ tũmũigĩte tondũ popu wa mbere nĩ Paulo na twĩnake mũhuko Popu wa mbere nĩ Paulo ĩni Popu wa mbere nĩ Paulo kana nĩ Petro nĩ Paulo Petro atuirwo kĩ rĩu bita nĩ kũringĩria ringagĩrĩrio aca nyita tondũ rĩu wega. ngũria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa me kanitha Mm. wa gathoreki wa mbere Mhm. ũgĩigwo Mm. mũthingi wao ti ũrutani wa bita nĩ ũrutani wa Paulo no kũringana na Bible Pope Petro ndarĩ Pope aca arĩ kĩ tondũ Ĩni- nĩ tiwe watigirwo ĩni atigirwo no Nĩ ndarĩ Jesũ. no atĩrĩrĩ Mm. ũrĩa wa mbere kuga hatakĩrĩ handũ bita ugirĩtwo baba tondũ Mm. Pope nĩ kuga baba popu ĩtiwe ĩtagwo baba Ĩ. mũndũ wa mbere kuga etwo baba Baba nĩ mũtheru. ũrĩkũ thĩinĩ mũndũ wa mbere baba thĩinĩ wa ũhoro nũ na kũringana na maandĩko nũ nĩ Paulo Korinitho 4:15 nĩ Paulo na kiuga twĩgerekanagia ĩ nake kanitha ũrĩa rĩu Petro Jesũ augire nĩ agwaka kanitha igũrũ wake nĩ kanitha ũrĩkũ nyita wega Mm. Petro nĩ erĩirwo ũguo Mhm. wanyita Mm. no rĩu andũ makiuga nĩ ritira rĩ oragirwo agĩthikwo hagĩakwo igũrũ kanitha Mhm. ĩĩ no rĩu Jesũ akĩmwĩra ũguo amaanishaga atĩa amaanishaga atĩrĩrĩ Mm. thĩinĩ wa ũhoro ũyũ atiga Mm. nĩ agaka na nĩ mũthingi wa ũthamaki wa tene na tene Mhm. nĩguo agaka okay nĩ Jesũ aragia tarĩ hĩndĩ araka kana rũciũ na hĩndĩ ĩyo Mhm. nĩ araria ũhoro wa mĩaka 2000 ĩgoka oh Ĩ. ta rĩu Jesũ ndaragia atĩrĩrĩ ta rĩu Jesũ nĩaugire atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũnene wa thĩ ĩno egũcirithio caitani nĩ mũcirithie atĩ nĩ ekũingatwo atĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũnene wa thĩ ĩno ekũingatwo tondũ nĩaugaga ũguo na ingĩ nĩ mũingate Shaitani nĩwe mũnene wa thĩ thaa ici Mm. ĩni rĩu caitani nĩ mũingate Mhm. kũingatwo nĩ atĩa nĩ kweherio andũ ũhoro matiramũbuata oh nĩ mweherie Okay. naugire nĩ hĩndĩ tarĩ ũmũthĩ araingatwo na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ĩ ahunjia mataũraga makauga atĩrĩrĩ already twĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai kuga twaingĩra thĩinĩ wa Jesũ wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai kuga mũnene wa thĩ nĩ akũingatwo rĩ Mm. nĩ kũmaanisha rĩu nĩ ũhoro ũyũ wa nduma othe weherio tũkorwo twĩ ũthamaki-inĩ wa thayũ kũmaanisha atĩ rĩu maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ ũndũ wa caitani matigacoka gwĩkĩka Ĩĩ, Mhm. ĩĩ. okay arabu ĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesũ oigire kĩu nĩkĩo ahandaga Mm. caitani ainga Aingatwo. rĩu nĩ harĩa aragia tarĩ Mm. no ũhoro ũrĩ thĩinĩ wa injiri ĩrĩa atigire Mhm. na watho ũrĩa waheanĩtwo tene ũhoro ũcio nĩguo agoka kũhanda ũthamaki naguo okay na nĩkĩo tũroka kũheana ũhoro wa watho na ũira Mhm. nĩguo ihande ũthamaki ihande ũthamaki Mhm. ĩĩ oh na rĩu Jesũ aregete kũhanda ũthamaki ũcio nĩkĩ ihinda rĩtiarĩ ikinyu okay niĩ rĩu Nĩgetha tũngĩkũria no ainclude- ngũrie ciũria nyingĩ mũno ainikirudi thĩ tondũ ũmenye Jesũ ĩndoka kwĩ Isiraeli ũthamaki ũrakĩendekana ũthiĩ thĩ ng'ima arabu Jesũ atanoka nĩ ũrathi wĩho wa Mhm. Isaya Mm. ũthamaki kuma Misiri Mhm. ũthamaki ũkauma Misiri okay rĩu hau tũngĩekire atĩa nĩoka kũũhanda na umĩte we Bethlehem Efiratha na ũrerwo ũthamaki ũkauma Misiri tũngĩgeka atĩa nona Ngai ndangĩ no arabu handũ bado matĩna matandatũ arabu ũrathi nĩ waheanĩtwo matĩna matandatũ mĩaka 3000 andũ makorwo me ihera-inĩ nĩgetha ũthamaki ũhandwo arabu ũrathi Danieli nĩ aheanĩte ũrathi nĩ aheanĩte atĩ ũgaikara ihinda rĩrĩ nginya hĩndĩ ĩna no nyita rĩu ũhoro wa kĩrĩ thahu hĩndĩ waheanĩtwo ũkuma ũhoro wa maheni By the way, wahandwo tũrie kĩrĩa kĩrĩ thahu rĩ nĩ Mm. kiugo gĩkĩ kiu gĩokire gĩtukanie gĩkĩhandwo ĩni nĩkĩo kĩrĩ thahu ĩni na nĩkĩo kĩarũgamire harĩa he ũhoro wa ma ũguo rĩ kĩrĩa spiritually Mm. tondũ physical he kĩndũ nyamũ gĩakirwo kĩrĩkũ rĩu atĩ hakamamoro kĩgongona hagakwo kĩndũ kĩndũ kĩrĩkũ nĩ hagakwo kĩndũ kĩngĩ tiga kĩgongona kĩrĩa gĩbatiĩ gĩkanjia gũthĩnjagĩrwo ngũrwe na andũ indo iria citabatiĩ physically ĩĩ nĩ physical yakirwo kũ nĩ Jerusalem eh rĩu tigana kĩu Mm. rĩu kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri wothe ũkĩrĩ ihoru atĩ ũmũthĩ ũyũ ti ũhoro ũcio warĩrio Isiraeli na ũmũthĩ Kenya kũihũrĩte kanitha ũcio nĩ mwanangĩko kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩa kanitha nyingĩ nĩkĩ nĩ ũrutani mũũru ũrĩa ũrũgamĩtio thĩinĩ wa ma
Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩ thahu. ĩĩ Na kĩu kĩrĩa kĩrĩ thahu rĩ, Mhm. nĩkĩo kĩraciara maũndũ marĩa mena thahu. ĩĩ na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ ũnyite wega nĩgetha ũmenye wĩra ũrĩa tũraruta Matthew 24:15 rĩrĩa andũ magakĩona o mũndũ emenyere koguo mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria tũkiuga ũhoro ũcio ndakorie pastor wao atũrie ithuĩ tauga ũguo Akwaga kũria Na pastor wao mũico- nĩkĩ? ũrĩa ũrathoma nĩ arekwo emenyere nĩguo herĩtwo Na tondũ ahota mũhunjia wao ahota gũkorwo nĩ arona rĩu nĩ kana akorwo nĩ wa mwena wa caitani auge ũcio nĩ ũrimũ mũre nake ko mũndũ arenda arũgame e wiki o mũndũ Ĩ arũgame mũndũ ũcio ũrera ũguo yangiuga we nĩwe wa caitani. nĩkĩo hererwo mũndũ aemenyere tondũ cira ũraturwo kira mũndũ Okay. koguo mũndũ emenye ĩĩ rĩu ũngĩona angĩkorwo ti kwĩrorerwo nĩ caitani ĩ we wone nĩ caitani nĩ sawa ĩni Tondũ ũmenye rĩu rĩrĩa ũraria ũguo rĩ, Mhm. ũmenye ũhoro ũrĩa andũ mekĩrirwo thĩinĩ waguo rĩ, Mhm. ũhoro ũcio kũmaruta. na nĩkĩo ũmenye atĩrĩrĩ na nĩkĩo twĩna ibuku rĩa kũgũrĩrio rĩa gũteithĩrĩria ũhoro ũcio ĩĩ ta tũthiĩ tũthome nĩ ũndũ wa nĩgetha no tũke andũ ũngiuga atĩ nĩ ũrarĩkia andũ na nĩguo na nĩ ũhoro wa ma tũrorete kũrĩkia Tũrorete kũrĩkia tondũ ndona nĩ thaa thita ĩrorete. ĩĩ tũrorete kũrĩkia na ũmenye ũngiuga ũguo ũkuona gwathũka kidogo Okay, ndambũre andũ aigana ũna. Mhm. Matigakiuge nĩ tũikarire gũkũ twĩ ika. Haya, mtoto wa Yesu Petro aliuawa kabla ajenge kanisa. Mwangi ena rumoro. Kanitha wakĩrwo igũrũ rĩake nĩ Romans. literally Kanitha ũcio mawaka rĩu makĩũtua atĩa? nĩ ũyũ Catholic Roman Catholic. nĩ first Ĩtigwo? Catholic ĩĩ. Okay. Hiyo kanisa iko wapi? Kanitha ũcio wĩkũ? Italy Italy. Roman Italy The Rome, eh? ĩtio ĩrĩa headquarter Haya, kĩrago thengio kuma kũrĩa mwena wa kĩrĩa na Rumoru. Kamau, ati rusho hizo story mnatoa wapi? Maũndũ macio ũraruta kũ? Tacokeria haka mitambo-inĩ. Njokeria ĩtigũthoma tũrathoma maũndũ macio mothe tũkwaragia. ĩĩ atĩ tũkwaragia tikara ma tũraria nĩkĩ ũrahana ta twarĩkia Ĩhĩ, tiguo ndĩrakiuga. Okay, ndĩrageria kũrora ciũria iria andũ maroria. Juma pastor hawajui mambo Ati mũndũ gwĩtwo ka Dr. Kawaya. Ka Dr. Kawaya karauga atĩrĩrĩ. Holy Door ni largest prison in the world in Italy. Pope alifungua mlango. Nima? so hiyo story mnatoa wapi Ũhoro ũcio nĩ wa mocio ũrerwo ũguo? inakuaga Rome called St Peter ni St Peter Basilica hiyo kanisa iko wapi kanisa ilijengwa juu ya kaburi lake la Roma Okay. mtoto wa Yesu tabeto mathome turore kũgũrĩrio ĩroika kũcokia maũndũ marĩkũ rĩu maũndũ marĩa mabingagwo nĩ ahunjia kũgũrĩrio mũico ĩkĩmacokia rĩu mũndũ eke mathabu Njũria atĩrĩrĩ Ruco. Bible ĩno kũringana na ĩrĩa ĩbangĩtwo rĩ, ti mũndũ wabangire ũguo. No ugire ibuku rĩa Mathayo rĩikare haha, ibuku rĩa Petro rĩthi haha. no rĩbangwo Mathayo ũguo no cibangwo ũguo no rĩu Mathayo, Mariko, Luka, Johana no cithogothane tigana nyita Tondũ actually Yes, tina ũkoraga thĩna. cirangi ũhoro wa Jesũ. istirĩ na thĩna icio no act na nĩ kwarĩrĩria ũhoro ũrĩa gwathiaga no nginya yũke mbere atĩ na rĩu kuma Roma bado no mathogothane mothe ma Paulo no mathogothane yani mũbango ũcio no ũhoro wĩgiĩ atĩ ũmenye hena mangĩ ta rĩu ũrĩa no akorwo atĩ Mathayo andĩke ibuku rĩa Korinitho andĩkĩtwo mbere ya Mathayo Aca. ĩndĩ ona rĩu bado hena kamũbango Okay. afu no na kũguũrĩrio ĩrandĩkwo ĩratũmanĩrwo nĩ Jesũ igũrũ already thutha wa gũka na gũthiĩ ĩni koguo ndũngiuga atĩ ĩrĩandĩkwo bado kũguũrĩrio yambandĩkwo mbere ya Mathayo na nĩona rĩrĩ kũguũrĩrio bado nĩona nĩ ya mũico tondũ nĩrauga atĩ ĩroka kũrora maũndũ marĩa mekĩkĩte already Okay. ĩroka kũrora maũndũ arĩa Na njũria atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga Bible yandĩkagwo ĩna rĩrĩ. Ĩna rĩngĩ Ngai ekaga ona ti rĩngĩ Ngai ekaga maũndũ macio rĩngĩ akĩenda tũgebundithie namo rĩ. Gĩtũmi kĩa Johana ũyũ nĩ ithe toyo wabatithirie Jesũ. aca Tiwi ũyũ. Johana ũrĩ mũrutwo Ũyũ nĩ ũrĩa mũrutwo. karĩa gatuĩkaga nĩko karĩ kogĩ na nĩko wendete
Aikaraga kamwĩtira nĩ irio ĩ nĩ gĩthũri-inĩ. hau nĩ ma Nyina me cukuru tũthomaga atĩ Petero nĩwe kĩrĩa. kandoria arĩ kĩũria mũrata. kĩũrimũ maĩ Ĩ. mũndekere ngwendaga kũria nĩkĩĩ gĩatũma we acagũrwo atuĩke atĩ nĩwe ũgoka kũgerera maũndũ maya mothe Nĩ acagũrĩtwo nĩ arabu nĩ arĩ mũrata. Nĩ arĩ mũrata. wa Jesu. Mm, Okay, Mm. okay, okay. mm. Aya, ũhoro ũcio nĩ ndĩraũnyita wega mũno. Samueli Muruga, by the way, unajua Pope alifungua hell ama ai? Abotige na maũndũ macio. Abotige na comment. No nginya Tiana tume comment. ndume-inĩ, tumenye nĩ sawa. Ndatiga Tiana nacio. comment. Mhm. Gũtirĩ mũndũ ũruma nĩtũngĩarora mũndũ ũrarumana. Ĩĩ ona Mũndũ ũrĩa tũtinona. ngwendaga kuona mũndũ ũgũkĩaria kaũndũ hihi contrary na ũrĩa tũraria nĩgetha tũgakĩhota gũtarĩria hau wega na nĩkĩo nyendaga andũ makoria ciũria. Nĩkĩo twĩ raibu. Rĩu Mhm. kũgũrĩrio nona rĩu kwĩna Abotige nĩ kwagĩa discussion kana nĩ kũrĩ maathani kana maathani nĩ megũbuatwo na hamwe na ũira Mhm. kana maathani mekwo kana discussion ĩyo ndũramĩona Ĩkuo. thĩinĩ wa act 15 hau ndatuĩka ndiranyita wega Mm. act 15 ndĩra discuss ũhoro wa maathani watho ũbuatwo kana ndũgabuatwo Mhm. katuga ra discuss Nĩguo. ĩno nĩ ĩranĩrĩra act 15 Mhm. rĩu na tondũ anja nĩ yathiĩ mwena ũmwe Mm. kũgũrĩrio ũka kũrehe anja Mhm. tondũ rĩu angĩkorwo andũ arĩa Jesu egũtigĩte marũgamĩrĩre ma side na gũtikaruo Mm. ndiganyita ma side na andũ arĩa maroiga yani matina side na andũ arĩa ũrĩa gũkwĩrĩtwo atĩ Jesu akugĩte atĩrĩrĩ Mm. Afarisayo mathikagĩrĩrio Na hĩndĩ ĩno rĩ atũmwo othe marĩho kana nĩ atũmwo specific? harerwo nĩ atũ na atũmwo Ũguo nĩ othe ha matiambĩtie kũragwo. Mhm. Okay. mathire Jerusalemu hamwe na athuri rĩu kinya yani mathire maini Hi. angĩkorwo maini gwathio nĩ makũbũbanio Mhm. twĩke atĩa Okay. igũrũ rĩgĩtũma kũguũrĩ Mm. kũguũrĩrio rĩroka kuga atĩrĩrĩ watho ũrĩ oho Okay. nyita wega Roma nĩ yanjirie kũrũa na mũndũ o wothe ũrabuata watho na ũira Mm. nginya ũmũthĩ Nginya ũmũthĩ ũyũ. Mm. watho na ũi Na wĩra. ta mũndũ nĩ yũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kanitha ciakinyire ha cikĩanjia gũsapotwo nĩ Roma atĩ Portuguese atĩ korage Makage kĩrĩa atĩ mokage kanitha nĩ branch ya Roma Ehe. gwathire atĩa Mhm. nĩ tondũ atĩrĩrĩ nĩ mamenya rĩu thiri nĩ kwanjia tondũ injiri nĩ yahũrwo already nĩ yahũrwo Na no rĩu maretua makũhũraga. Ngai Oh. rĩu ũmenye atĩrĩrĩ rĩu makorwo matirĩ na thĩna na mũndũ ũrĩa ũrahunjia injiri yani ũhoro wa Jesu mũtheri na matirĩ na ũhoro ũrĩa ũrahunjia watho mũtheri mena thĩna ũrĩa ũratukania watho na ũira na nĩkĩo ahunjia mena thĩna naniĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga No ti othe. By the way nĩ kũrĩ andũ ahunjia Ĩĩ. mara support mũno ũhoro ũyũ rĩu wa nene watho ũrahunjia. rĩu namba nene Mm. nĩkĩo mena thĩna naniĩ Mhm. gũtukania watho na ũi Na wĩra. Jesu atukanagia watho na ũira kũguũrĩrio yoka kũrũgama na watho na ũira Mhm. na nĩkĩo kũguũrĩrio ũmũthĩ ndĩtaũkĩkaga tondũ andũ matiendaga watho ũrauga kũguũrĩrio nĩ nditũ kũguũrĩrio ti nditũ Okay. ĩritũhagĩra ha tondũ andũ marenda ũira Mm. na kũguũrĩrio roka kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa aregi watho nĩ magoka kũũragwo nĩona rĩu hatingĩũka ĩgoka kuga atĩrĩrĩ arabu nĩona kĩndũ rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ kũringana na kũguũrĩrio nĩ gwathũka thĩ nĩ yũrĩte ndĩrĩ ti ya Jesu na ndĩrĩ mwena wa Ngai yani ndĩrĩ mwena wa ũtheri Mm. koguo atĩrĩrĩ kũguũrio ĩkũratha gũcokia andũ ũrĩa andũ magoka gũcokia ũtheri-inĩ Mhm. inyuĩ aya angĩ makiuga atĩrĩrĩ aya angĩ matirauga me ũtheri-inĩ Mm. magĩciria ũrĩa andũ magoka gũtwarwo matu-inĩ Mhm. atĩ gũka kũheo ngerenwa Mm. kũguũrĩrio ĩratarĩria ũrĩa andũ magoka gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũrega watho ndigaro nyita harĩa ciora injiri ciũranĩrwo ũguo Mm. kũguũrĩrio ĩgĩthiĩ na gũkũ kuga ũrĩa andũ magoka gũcokanĩrio macoke kwĩ Ngai Mhm. ĩno ĩroka kuga aya angĩ maroka mabuku maya mangĩ maratarĩria ũrĩa andũ magoka atĩ kũrutwo kwĩ Ngai Mm. nona rĩu harĩa haroka Antichrist Mhm. atĩ nĩwe atĩ Antichrist yani mũcokanĩrĩria nĩwe ũroka gwĩtwo Antichrist ndigaro nyita Mhm. maũndũ makahĩngĩcana atĩa tondũ kũguũrĩrio already nĩ yamenya mwandĩki wa kũguũrĩrio mũrehi wa kũguũrĩrio na nĩwe Ngai Mm. nĩ amenya wega nĩ kuorwo thĩ nĩ yora no thĩ ndĩwe nĩ yũrĩte Mm.
Ona haria thina urokira thi ndiyo ni urite no iguru riyo ni yora koguo kuguririo kiandikwo irandikwo ati andu ni morite no moe mera-ini koguo ni meko understand kuguririo ino irauga ni morite matingi understand hau niho thina ukagira uira wa kuonania ati ndamathia tondu ni Roman Empire yari na thina na andu aria mabuataga mathani na uira 1217 ibuku ria kuguririo 1217 Revelation iko na uo 1217 irauga atiriri nayo ndamathia ikiya kurakarira mundu wanja ucio muno igithie kurutira ruciaro rwake mbara ruria rwatigarite aria ni mamenyagirira mathani na Ngai ni mathani ma Ngai na magatura magwateirie wira wa Jesu ndimathira rwana na njuri atiriri ucio muroma ri akiendeka gukwaregire guthukia guku niki riu ino kiri kuguririo already andu magithogothetwo to kutosha haya uguo ndamathia ibuku menya kuguririo ni nangire kuguririo ni yari angeirwo no yani ni rangire na iguru yani mura ndika tari maitho coke ureherie ni ukuhuruka yani ruru ni no riri penya ona ko ni gucenja cenje tundu tunini uguo ku thiini no nginya riri kinya ibuku riu koguo Roma irarwa naki haya mabuata mathani naki nayo ndamathia ikiya riu ndamathia ni Roma ikiya kurakarira mundu wanja ucio muno igithie kurutira ruciaro rwake bara mundu wanja ucio ni kigongona riu kiama na kirahananio na mundu wanja niki niguo kihananagio thiini wa rathi mundu wanja ni kigongona thiini wa rathi bara ruria rwatigarite riu ni uhoro uyu ni andu aria matigarite ruciaro ruria rwatigarite rwake ni ruriku aria ni mamenyagirira mathani ma Ngai na magatura magwateirie wira wa Jesu maundu maigana meri riu kitanjira atiriri already saimo gugithio uguo injiri hana atiriri iria hunjagio ni ahunjia unyite wega ni hana atiriri wira wa Jesu niguo uhoro wa Ngai katiguo gukoragwo ni ndiraigirira karitha nduhunjagirio wira wa Jesu ugatuika riu uhoro wa Ngai niguo na riu atiriri nona kuguririo irauga ni maundu maigana mathani ma Ngai na wira wa Jesu tanjira hau atia tanjira atiriri kuguririo ni umenye nikio tarataukika tondu uhoro wa Ngai na uhoro wa na wira wa Jesu na we Jesu ni we Ngai hau heguka atia ndungitaukwo no igire kuguririo ukajia kuga atiriri riu ukajia kwirwa atiriri riu ndiri rauga uguo ni ngutuika ndiri na roho no icokerete maita maundu maigana umenye atiriri haria kuguririo imwe kenda yugire atia Johana atwarirwo githama-ini gia Patimo ni undu wa maundu meri mathani ma Ngai na ira gaturume wira wa Jesu riu ni Roma ya mwikaga uguo ucio ni umwe uria wanyariragwo ni undu wa maundu macio meri nginya karutwo maitho kai Roma yari na uru na riu ri thina wao niki na andu kumenya uhoro uyu akiruthamaki wa Saitani kire mbuto ya Saitani riu mbuto ya Saitani uguo thaici uguo inyitagiriro no na ndara marahunjia watho mutheri kana wira mutheri manyita tubatie tunyitithanie maundu ma meri Roma egwe uguo tu hatiri kindu kingi ti mahoya kana ki tunyitithanie maundu maigana ti mahoya watho na wira inyirehwo hamwe Roma egwe na nikio kuguririo rauga ni maundu maigana 1412 kiria kuguririo ni mo ate banana 14 turona mundu witagwo Florence Jelly kana mwale wa mugo ageuga haha uguo akiaria haha uguo kende mehumburie no thomage kiria ndurathoma comment no turathi na mbere no turathi to githoma comment ngakirora riu ndigithomaga iria mundu akirumwo irauga atiriri 1412 hau niho
harionekaga ukirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Nĩ maũndũ merĩ. Ta ithũra na maũndũ maya. Ũmenye atĩrĩrĩ, kũgũrirwo yandĩkwo tondũ maũndũ maya nĩ mateithũrane biũ. Nĩguo. Koguo andũ matikamake gũkorwo atĩrĩrĩ ũgĩthoma Bibilia-inĩ ũbatiĩ gũthoma ũgũbuata ũira wa Jesu tu. Tondũ kũgũrirwo nĩ oroka rĩu gũtuithania maũndũ. Wega. Roman 3:28 irugaga atĩa? Andũ arĩa amũre nĩ arĩkũ? Na mabuata maũndũ maigana? Kũringana kũgũrirwo maũndũ nĩ andũ arĩkũ? Arĩa marũmagĩrĩra watho wa Ngai. Maathani na wĩira. Tathoma 28. Kĩ? Roma. 3:28. Aroma. Aroma 3:28. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Amu ũrĩa tuonaga harĩ ũhoro ũcio nĩ atĩ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ti ũndũ wa ũrĩa ekaga maũndũ marĩa maathane watho-inĩ. Tinyita wega. Maũndũ macio nĩ meherio, ũndũ ũmwe nĩ meherio kana ndũneherio? Nĩ meherio. Tero gwĩtĩkia gũtheri no? Ti maũndũ marĩa maathane watho-inĩ. Katiguo yoiga. Maru maũndũ macio mabundithanirio nĩmo matũmire kũgũrirwo yandĩkwo. Tukiuge direct. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Galatia. Galatia 2:15. Galatia nĩ arĩa merirwo inyuĩ Galatia ya kĩgu. 2:15. He mũndũ ũrauga haha kabangi akũmenyete mbere ndirakĩmenya ndaga kũmenya nĩkĩ. Kana nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ndũkanjie kũrehe itherũ. Galatia ndĩ serious mũno. Ndũkanjie kũrehe itherũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Na by the way ta rĩu rĩrĩa twaragia maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa Sahara rĩ. Ko andũ nĩ mambĩtie gũtũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Ũmenye ona maũndũ Nĩ he mũndũ ũtangĩkuĩte. Nĩ he mũndũ ũtangĩkuĩte. What do you mean? Ũguo. Yeah? He mũndũ ũkuĩte na atangĩkuĩte. No andũ nĩ maiginoaga mũno hĩndĩ ĩyo by the way. Ona niĩ mwenyewe ndaiginoaga. Ithuĩ tũrĩ Ayahudi gũciarwo na tũtarĩ ehia ta andũ a ndũrĩrĩ rĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũĩ atĩ mũndũ ndatuagwo mũthingu nĩ gwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho. Tiga. Tiga o ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo. Maũndũ maya nĩ ndĩrahota kwĩrwo nĩ ndĩroiga. Thĩinĩ wa Bibilia maũndũ maya nĩ magae maita merĩ. Bibilia-inĩ hena injiri ya kuga tũigue Jesu tũtige na watho. Nĩguo kana tiguo? No kũguũrĩrio ĩroiga nĩ maathani na Jesu. Nĩguo. Ahunjia mũtinyandĩkĩre haha, mũtiandĩkĩre haha comment-inĩ. Mani rũcio reke ngwĩre ũhoro ũyũ. No ũhoro ũyũ Ngai nĩ agũteithia andũ arĩa makũnyita maũnyite. Mũno. Afu ndakĩo nĩ ndarĩguo nĩ ndataru ndathoma ndarĩguo thĩna ũrokĩra ku. Haha tũrerwo atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio ĩtio ĩ mũico. Kana kũguũrĩrio nĩ yathirire. Kũguũrĩrio ndĩandĩkĩtwo na roho. Yandĩkĩtwo na roho tondũ nĩ Paul, nĩ Johana. Na roho hĩndĩ ĩyo nĩ okĩte. Na nĩ mũrutwo. Na andũ arĩa makĩgeririe gũthoga ũhoro ũyũ rĩ, ngwĩciria nĩ mawĩkire na njĩra ĩgwete mũno tondũ rĩu ũhoro ũcio wĩtĩkĩtio. Nĩ ndĩroneka ndĩna thĩna. Nĩ ndĩroneka ndĩna thĩna. Wĩna thĩna mũnene mũno. Nguonie brother Jesu nĩ amenyire. Ndũthome. Kũ? Amandĩkire kũmaandĩka. Jude. Brother ya Jesu. Jude 3. Na no nandĩka kũguũrĩrio tanoka. Jude 3 ĩrauga atĩrĩrĩ. Endwa akwa, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe
rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Judy arenda tũrũĩrĩre injiri cigana Mhm. ĩmwe ya gũtigwo kana ya kũguũrĩrio Ehe. ĩmwe ya kũigu Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre. irita rĩmwe Ĩĩ. O ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ koguo nĩ ciothe. tũbatiĩ gũkorwo twĩna injiri igĩrĩ Mhm. nĩ injiri ĩno Ĩmwe. yani Judy arenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ injiri ĩngĩ yarĩ yũke tiga ĩrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu. Mm. No nĩguokire ĩngĩ. Ndũthiĩ na mbere ndũtige kuma hau. O hĩndĩ rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu. Ũcio ti mũnabii. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũroiga literally already nĩ kũrĩ andũ acio nĩ arĩkũ na hitho arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta na nĩ andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Kanyita wega thĩinĩ wa atũmwo nĩ kũrĩ na atũmwo maheni. Rĩu tareke njĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa atũmwo arĩa mahunjirie ũhoro nĩ kwarĩ na maheni. Nĩ arĩkũ? Nĩ Judas. Judas akuire. Oha nĩ akuĩte. Nĩ kwarĩ na atũmwo maheni no me Judas arĩ wa ma nĩ mũtũmwo wa ma. No nĩ abitũrĩire Jesu. No arĩ wake wa ma. Na agĩthiĩ agĩtikĩrĩrie na agĩthiĩ akĩita arĩ wa ma no nĩ arĩ ahingie mission ĩyo. Judy aroiga atĩrĩrĩ already nĩ kũrĩ andũ matukanĩte nao a maheni. Nĩ ni ndĩroiga kana ti ni ndĩroiga kana nĩ Judy. Nĩ Judy. Judy ti mũnabii atĩ nĩ kũratha araratha igu atĩ andũ acio rĩu nĩ ithuĩ. Judy aroiga already meho. Simon Tanjĩra nĩ arĩkũ ta rũgama ta Simon ũnjĩre andũ acio nĩ arĩkũ. Judy aroiga already meho. Meha. Arĩa metonyereirie thiritũ-inĩ yao already Jesu nĩ atiga arutwo hena andũ moka mama join gĩthiri gĩchinia maji nĩ andũ arĩkũ acio toga nĩ marakĩĩta arutwo. Ĩĩ na tio no nĩ thuna ũgĩcia Saitani. Hena andũ moka meĩta. By the way Judy is very clear. Mũndũ ũroria nĩ Judy cigana nĩ Judy ĩkoragwo ĩmwe kwambia ithatũ. Na thĩinĩ wa Biblia gũtirĩ mũndũ ũngĩrutanĩte ũhoro wa tha cia Ngai ũrĩa ci hinya tigo ngurubu ĩyo arĩa mahunjanĩkio rero wega for example mahunjagia tha cia Ngai tarĩ ũrathoni. Tondũ meĩtĩrĩrĩ andũ arĩa othe a tene kuma Ngai tha cia Ngai nĩ ta simu card thĩinĩ wa thimũ. Tha cia Ngai thimũ ĩ watho simu card ĩkĩ tha. Tha cia Ngai iheagwo mũndũ ũrĩa wiguaga watho ti kando na watho. No tha iria ciokire kũhunjio nĩ a Paũlũ ciokire kũhunjio kando na watho. Na nyita harĩa rĩu thĩna ũrokĩra. Koguo tha cia Ngai ikĩhunjio tarĩ ũrathoni. Koguo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩ ekuoya wa Maina. Hũthĩre wa kĩrĩa. Atĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha kĩ? Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. No rĩu atĩrĩrĩ gũtiarĩ ũguo tha cia Ngai ciarĩ watho-inĩ wa Ngai. Nanyita? Nĩguo. Yani tha nĩ kanyamũ kanini thĩinĩ wa watho wa Ngai. Ke thĩinĩ wa watho wa Ngai. Tha ci within watho wa Ngai. No rĩu gũgĩũka tha atĩ nĩcio rĩu cirahũthĩra watho. Igue atĩ tũtirĩ kĩhinda-inĩ kĩa watho twĩ kĩhinda-inĩ gĩa tha. Watho nĩguo kuĩte tha. Tondũ Ngai aiguagĩra ngiri na ngiri tha cia arĩa maiguaga watho wake. Koguo no tũkorwo twĩ na tha akaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha cia arĩa maiguaga watho wake na makaũrũmia. Koguo atĩrĩrĩ no tũhote gũkorwo twĩ watho-inĩ. No tũkorwo twĩ atĩ twĩ tha-inĩ cia Ngai no tũtirĩ watho-inĩ. Is it possible? No rĩu mũthĩ ũyũ gũgĩũka kũhunjio tha cia Ngai kando na watho. Hau nĩho Judy aroiga tũrũĩrĩre injiri ĩmwe ĩrĩa twatigĩirwo ihinda rĩmwe na rĩa kũigana. Injiri ĩno ya gũtigĩrwo kana ya kũguũrĩrio ĩrĩa twatigĩirwo nĩguo Judy aroiga. Na Judy araria direct ũyũ ti mũnabii. Nguo nĩ injiri igĩrĩ. Galatia 2:7. Agalatia Ũrĩa njĩra tũkũrũmĩrĩra rĩkũ?
Judy arauga turume riu ndienda atiriri tuthome turore atiriri Judy arenda turumire injiri iriku igiri ati mambo mnatoaga wapi mugwanja kwanza naona uyu uria arauga ni sawa Galatia igiri mugwanja rauga atia haya irauga atiriri aca no makiria hindi iria monire ati ni nie ndatuirwo wa kuhunjia uhoro uria mwega kuri andu aria mataruaga o ta uria Petro atuitwo wa kuhunjiria aria maruaga ri injiri ni cigana hau ni igiri aria maruaga na aria mataruaga ni ikiriko injiri ya gutigirwo ri ni aria maruaga ni iriko ya kuguririo aria kuguririo iria gwatuikire ni maguririo iria mataruaga ni nwanyita koguo Judy arauga Judy arauga turumirire injiri iriku Judy arauga wega turumirire injiri ya andu aria maruaga na ni injiri iria yatigeirwo Peter na twagithii na mbere tugithomaga riu haha message tukirikiriria ni undu wa nigutukite Simon ngwiciria ona riu ri no ndi twarora wega injini cigana igiri no Judy arauga turumirire ki imwe koguo gutire injiri igiri thiini wa Ngai ni injiri eno imwe okorwo andu ni mabatie kuhumbira mitwe mahumbire ki tiete angene ahonoku na matihumbirite tuge for example tatugo twina producer haha eri umwe ni humbirite no ngende humbirite uguo nwanyita gukorwo ki gukorwo kuyu ndu uyu umwe na Judy akauga turumirire iria twatigeirwo koguo nyita wega Judy akiuga ati turumirire iria twatigeirwo na haha akuga ati Judy merubwo na andu aria maugaga ati uguo uria wokire Jesu akua niguo tubatie kurumirira matire rumwe Judy arenda ya cash kiria twatigeirwo kana tiguo niguo ni ahunjia aria twiriga ni injiri iria twaguuriirio Jesu eka atia ati injiri iria koguo injiri iria ati tuge ati andu mauge yaguuririo ni roho Jesu athie tio turendwo turumirire ni Judy arenda turumirire injiri iria yatigirwo ria theru magicoka kuheo roho wa kumaririkania na kumahotithia na kumiriria maundu-ini mothe na mai-ini yothe ti kuga ati urerwo ati ndugaite mai maya me haha ati riu kumiririo mai-ini yothe ni kura ngina gikombe tondu ni taguo kurathie ni kurumia bado ni kurumia uhoro uria watigirwo na ihote gutuhotithia makiria riu koguo mundu ungikorwo na kiuria ni tuguthii na mbere thiini wa ndereti ino bado ya kuguririo nditindiku tugacokia hindi wengi taru ndona mundu kiuria Pauline Kamuthoru show explain John 21 academy iyo ndingumiga ni tuka explain hindi wengi ni undu wa matha Kate Shifra Masharia we should be uniform kabisa Samuel Muruga koguo gucokerera watho nikuo gutumaga Ngai ehugure augereke njiguire uyu tha exactly ni rorite taru mumaraya na nikigua ati mumaraya na idia bia igoti ni mageka ati ni makona tondu andu acio ni magakorwo matari injiri-ini na maigua injiri-ini magacoka we hugura Ngai ni agucokia niguo eni yes ngai uhuguke ucoke ningi uka uhuke uthie ningi nima ndugathi na mbere na mitugo eni Ngai murathime muno ni undu wa gwitikira gukorwo mwi tuned twambirie kindu thaa 3:30 na thaa ici ni thaa 6 uguo ni twathie mathaa 2:30 na ni kuri andu makoretwo me hau matinehera maikara hau uguo God bless you so much thank you muno ni tumendete muno namba ya Rucho ni 0705 567 57 ungikenda kwaraniria nake na itu niyo 0724333313 yaku yani ya mitambo eno ungenda kwaraniria na ithui iyo niyo namba ungenda guka kurega uhoro uyu no uhure na mbeo 0724 ti ugiuke ati oro uguo ati tondu ni gukagwo ni gukorwo wina wigiririku na wina wigiririki na njuge Ngai wa muoyo murathime
na nĩ tũmwendete mũno mũno. Overton ũcio nĩ ũrathi wa bottom up wĩho thĩinĩ wa nĩ tũrĩhũka twerethere maũndũ nĩ maingĩ mũno nĩ thengio mũno tondũ thikũ ici tũreka live na ũhoro wĩgiĩ 666 he topic ĩrorio na nĩyo tũroka nĩgetha reke ndĩmerĩre nĩgetha ndũkanoke kũmarũga ũhoro wĩgiĩ rapture. By the way, he mũtumia ũkũnjũrĩtie ũguo nginya ũmũthĩ no ndinenda tũ discuss tondũ nĩ ũngĩeka atĩ. Ũhoro wĩgiĩ rapture na nĩ ũtukanĩte nĩ ũkuĩte maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ igũrũ na kĩĩ gĩothe ũhoro ũcio nĩguo tũkarĩrĩria next na nĩ ũkuĩte maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ rapture na tukawaria rĩrĩ na menya rĩu na tũkĩhutia rapture tũrĩhutagia Jesũ na tũgathiĩ nginya kũguũrio tondũ kũguũrio bati kũguũrio ndio ũkĩte after ũguũrio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maugaga nĩ ũndũ wa ũguũrio tũrĩhutagia nginya kũguũrio nĩgetha maũndũ magakĩigana na wega. Thursday twĩ haha tũkĩaria ũhoro ũcio. Thursday gwakinya Friday kana Thursday gwatuka ni tia kũndarithia makĩria kalenda icio ũrandarithia ndauga Thursday gwatuka kana hwaĩ-inĩ gwatuka kwaingĩra Friday. Yes Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na ihinda rĩega nĩ ũndũ he mũndũ ndona akĩnjĩra njokere namba ya Golden Dreams tondũ nĩ arenda broti kũrĩa mwena wa Masinga na broti icio producer mekĩrĩre nĩgetha mone mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana. Mũndũ ũcio wanjĩra ndĩmacokerere namba ya Golden Dreams ĩno nĩ namba ya director actually nĩ 0727 004455. Broti icio tũrakwenderia ciringi 230 for cash buyers na no ũkĩrĩhe na installment no ũrĩhe na mĩeri 3 na no ũrĩhe na mĩeri 6 na mathogora mothe nĩ mekĩre hau. Ofici cia Golden Dreams cikoragwo haha mwena wa Ruiru town Ruiru ndani gorofa twitaga BD House na twina broti ingĩ ci mwena wa Malindi cia ciringi 100 rĩa 30 kwina broti Malindi. Uguo ũngĩenda broti o harĩa ũngĩenda Nanyuki, Matu, Masinga kuguothe Baraka Gardens ũngĩenda broti nginya o kũrĩa ũrĩbatara broti kana ũngĩenda mũgũnda aranĩria na director wa Golden Dream Land and Properties Limited kũgerera 0727004455 na ndũkerira tondũ Golden Dream maugaga title is our DNA. So God bless you so much. Kĩrĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ number of beast na rapture icio nĩ tukanĩigĩrĩ number na rapture o tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa kũguũrĩrio tondũ bado nĩ rĩeretheire maũndũ macio kabisa. Eni. God bless you mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Thank you. Chirione, Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys, Odumwe na Masinga Police Headquarter, nĩ ndagĩka ithano kuma Masinga Town, nĩ buroti cia 50 by 100, na guothogora nĩ 230 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 250. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743